Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ, nĩgetha coke tabarĩra ya kĩmũrĩ ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere makĩarĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Akenya no megũthiĩ na mbere na kũrikarika mĩhuko thutha wa thogora wa mĩgate kwambatĩra na ciringi 10 mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, na nĩ kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa cukari kiumia kĩu kĩrathirire. Ndeto ĩno nĩ ĩhutĩtie nginyagia onjoria anini a mĩkawa matũũra-inĩ arĩa matigĩtwo matarĩ na wĩkĩti kwambatĩria thogora wa cai na mũgate, na ona cai ũrĩa ũranyuo kũingĩ ti mũcamu cukari kũigana na wendia na wendo came no mbeca ũkuongerera. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga wa Wambui. Kiumia kĩmwe thutha wa thogora wa cukari kuongererwo, thogora mwerũ wa mĩgate ũtũngĩte a Kenya na kĩmako kuna wongereirwo na ciringi 10. Onjoria a mĩkawa matũũra-inĩ makiuga rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩo, makĩria hoka nĩ thũgũrĩ ya wendia wa cai na mũgate. Mũgate naguo tũigua ningĩ ũgĩire goro wakinya 70, rĩu tũrarigwo atĩ ici tũramendagia ciringi 10, rĩu ndĩkũmera ona rũciũ no magũrie kĩ ciringi 20, tondũ ndũrahota gwĩka atĩa kũgũrĩka nĩ goro. Tũnyuaga cai haha na nginya ona gacai nĩ karathimwo kanini, no kaigua cai ũcio na ti mũcamu cukari. Cukari ndĩramathimĩra na tũciko twĩrĩ, kameke kĩrĩa mũndũ tũciko twĩrĩ, kamwĩre korogera. Rĩu endogĩ twamendagia cai ciringi 20, rĩu tũrendia ciringi 30, na 30 no marakaya twamatiri na mbe. Maugĩte matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kuongerera thogora wa cai na kunyihanyihia cukari ũrĩa marekagĩrĩra agũri. Nasema kitambo sukari tulikuwa tunaipata kwa meza, si wenyewe tunajiwekea, lakini saizi wanaleta kama wameshatuwekea, lingawa haijatosha na uwezi lalamika, inabidi uzoe tu hivyo. Kone kũrĩa mĩciĩ nĩ tũrugaga cai tũkarugĩra ciana rũcinĩ, rĩu ũrakorwo ũcũrũ rũcinĩ ũrugĩre mwana ũcũrũ, ciana ũcũrũ wĩkĩre cukari, ũcoke mũruge cai wanyu, ũgakora ngarama ĩyo nĩ nene. Watukania wekĩra nĩ ũragũrĩra mũgate ciana mũgate rũcinĩ, nĩ ũrĩcoka ũgũre mũtu, budget ĩgakorwo nĩ nene mũno mũno. Rĩu nĩ tũraigua nĩ tũhatĩrĩrĩkĩte mũno. Itũũra rĩa Ngesha tũracemania na Jacqueline Wanjiko ũrĩa ũthiũrũrũkagia cũrũ itũũra-inĩ rĩrĩ, akiuga mwĩhoko wake mũnene biacara-inĩ yake nĩ mũtu wa cũrũ, cukari, mũgate na maĩ. Na kuma thogora wa cukari wongererwo, akoretwo agĩte agũri o gwathererũka, amucama wa cũrũ nĩ cukari na ndũhana cai atĩ andũ nĩ mekũnyua manjĩgĩthĩ. Ti cukari tarekĩra, cukari wĩ igũrũ, arafu nũona rĩu cukari wahamba na ithuĩ no nginya twambatĩrie cũrũ. Koguo rĩu cũrũ tũrendagia 20, thaa ici twendia gĩkombe ciringi 30. Thaa ici God ndĩ hakwa wĩra-inĩ ngĩthambia indo, ngĩkaruta maũndũ twakwa, netha hwaĩ-inĩ njũke ndogotete mbeca, njendagia mĩtũngi 2 na thaa ici nĩ thaa 8 na ndirĩ ndĩrendia onaki, nyendetie kanuthu na rita 2 tinginyu. Morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya naihenya kũgũithia mathogora ma irio iria icũngĩrĩirie ingĩ kũremwo kwambatĩra kĩrĩma kĩa ũtũũro kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũũrĩre. Thirikari ĩtũconsider mũno mũno tondũ twĩna mabataro maingĩ mũno na no tũrabatara kũrĩa, na ndũngĩra ciana mambe matige kũrĩa hawambe ũrĩhe cukuru kana wambe wĩke ũndũ ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kaingĩ rĩrĩa ciana ciathiĩ thukuru ikoragwo ithiĩte gũthoma maũndũ megiĩ mabuku na mĩikarĩre ya mũtũũrĩre. No ũngĩcera Apollo Farm mwena wa Dio-inĩ kũrĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, maũndũ nĩ ngũrani kuona atĩ rĩu arutwo macera kuo mathomaga maũndũ makoniĩ indo iria ciahũthagĩrwo tene na ũrĩa ũthundũri ũcenjetie maũndũ. Njambi wa Njaũ nĩ mwandĩki wa mohoro nene cerete mwena ũcio na akaharĩrĩria riboti ĩno. Hihi nĩ ũrĩ weyũria kana mwaka wa 1912 nĩ kwahũragwo mbica? Cemania na mwarimũ Kĩmani ũrĩa ũratũtarĩria ikinya gwa ikinya ũrĩa kamera ciathundũrirwo nginya mĩaka ya 2000 na ũrĩa ciahũthĩkaga mĩaka ĩyo ya tene, rũgano rwake kũgerera indo cia tene rũgĩtũcokia makinya maingĩ na thutha. No rĩu eyepiece nĩ weno ũgũkora hau ũguo wakĩra mũndũ ngwacĩ nĩ yahũraga mbica na Mohamed Amin. Mohamed Amin we mũhũri wa tũĩ as a country gũkũ gwitũ twanaruta one of the most famous photo journalists nĩ ya 1959. Neno nĩyo kamera ĩrĩa yatũmire Kodak ya mass produce irwo, tondũ hiyo kamera ĩmwe no nĩyo kamera ya mbere gwĩkwo mass production.
hakinya nĩ gwĩka mathabu tũmenyerete kũmeka na macini cia kĩrĩu ciĩtagwo calculator ĩrĩa ĩkoragwo nginya thimũ-inĩ citũ. No hihi mĩaka ya tene mathabu mekagwo na kĩ? Nyanya. Atiriri na riu no menya thaa ici tuoyaga thimũ ukauga cukari nĩ kilo 4 kongerera mucere kilo 3 ukagĩa kilo ciaku 7. Bas riu haha nĩ gũthiũrũrũkia ũtinde ũgĩka atĩa? Haya rĩu ũngĩahĩtirie ũgũtharia atĩa? Ũngĩahĩtirie rĩu rĩ nĩ gũcoka na thutha haha ũkĩotharie yothe nĩgetha nginya coke zero. Ũcokere zero. Okay. Na cebero ya 1937 ino tugaithondeka ũguo ino yekĩragwo iratathi haha yekĩragwo iratathi haha tugaithio ũguo nacio tũkĩte ici ciarĩ cia cuma ino nĩ ya cuma rĩu tuoka cia plastic. Nyota wa mwarimũ Kĩmani wa gwetha indo cia tene cia gũthomithia arutwo ndwathireire hau amu nĩethete kĩhĩri gĩa thimũ iria ciothe ciahũthĩragwo mĩaka ya na hau kabere nginya rĩrĩa kwagĩire mbuthi mwaka wa 2000. Wakeria mũndũ aingĩra akiuga harwa igũ nĩ aingĩra ũkahihinya hau nĩgetha ciringi yaku yakĩingĩra ĩkũhe time ya gũkĩaria. Kwa ihinda rĩa mĩaka 7 rĩu arutwo aikĩro itiganĩte makoretwo magĩcera gũkũ Apollo Farm kuona monanio maya na kũgunĩka namo na oho gũthoma ũrĩa ũthundũri ũgarũrĩte maũndũ. O ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ ĩgĩthongaga noguo maũndũ matiganĩte marathiĩ magĩcenjagia tondũ nĩ kũgĩte na maũndũ matiganĩte ta ma gĩthomo ona nginya nenda cia ũkinyanĩria ũguo gũkagĩa na maũndũ ngũrani ma kũhũthĩka mĩtũrĩre-inĩ. Kuona atĩ Mũthee Kĩmani nĩ agĩte na kanya ga gũcokanĩrĩria indo cia maũndũ ma na hau kabere tũgakenerera ũndũ ũcio nĩgetha ciana citũ ikagĩa na maũndũ ma gũthomaga namo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dioni Lemuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Jabi wa Njao. Nega mũno Jabi wa Njao nĩ ũndũ wa riboti yako. Na tũreũrania na Mike Jenga kana no kũhũra kana no gũtisha kidogo. No nĩ twakena mũno tuona maũndũ maingĩ mũno ma tene megiĩ ũhoro ũcio kũkũndetwo Apollo Farm. Na maũndũ mau Jenga nĩ matũma ndĩririkanie ndeyũria atĩrĩrĩ. Nona nginya kakirita ya tene nona nginya indo cia tene ũrĩa ciekagwo ũrĩa ciahũthagĩrwo nona sava agakorwo kũrĩ ngwenda tũcere kala igacokio kũu rĩ nĩ ngwenda tũcere kũu nĩkuo twĩtaga vintage kũu rĩ ndengũ kũretwo Dio-inĩ kũrĩa Limuru nĩ ngwenda tũthiĩ kũu mũno mũno. I'd love to see na ona nĩ indo ngoretwo ngĩcaria nĩ ndirikanaga he kamera ngoragwo nayo camcorder yakwa ya tembe ya mbere yes ina gĩtape kĩigana thimũ ĩno ũguo no rikana thimũ cia tene cio kũrĩa ciaiganaga nginya ndaiganagĩra mũhuko ni wetagwo Motorola nĩ walkabout can talk ici arĩ nene mũno kwarĩ gĩthimũ kĩarĩ kĩnene gĩtagwo kwarĩ Siemens Motorola na rĩrĩ na henge Ericsson Ericsson kwa janga niyo ya rĩrĩa ndaihu mũno tũtingĩhũra gũcigweta marĩtwa ti kũrĩhĩrwo tũrĩhĩrwo no ciokire ikĩnyiha nyingĩ rĩu cokete nyingĩ ikaneneha anga nĩ ndĩrona ũrĩa kĩndũ kĩrathiĩ gĩkĩnyihaga noguo gakĩratuĩka sophisticated noguo kĩrathiĩ ũguo gĩtuĩka sophisticated rĩu marathiĩ magĩcokagia nyingĩ ikĩnenehaga nĩguo twagũka nekora nginya ona sava-inĩ icio rĩu nyingĩ rĩu na njĩra nguhĩ kũhana atĩa gũtirĩ na kanae no kwĩhorerera yes ndigwĩte kunuka na cere nĩguo rĩu nĩkĩo tũharĩrĩirie mũthenya ũmũthĩ twenda kũrora kwĩna kaũndũ keyumĩrĩtie kena kĩeha mũno ka atumia gũkua makĩgĩa ciana na ciana gũkua ciana ukona mwana aciarwo na akua na akua na nĩ kaũndũ katarakoretwo kuo nĩ tũkwenda kũrania nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ correct tu kwĩna kĩndũ kwĩna rise tũgĩka o tũkĩgeria gwĩka study citũ tũrakora nyingĩ miscarriages nacio nĩ ciambatĩrĩte mũno ndakuma rĩu nĩ tũkorwo tũkĩũrania nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na mathibitarĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meharĩirie atĩa tondũ nĩ nguonete marĩgĩtarĩ maku makĩingĩra ndĩamenya panel ĩyo wĩnayo nĩ ĩrĩa tops ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ andũ moe karamu na karatathi nĩguo na morie ciũria asante sana na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Jego mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma
ndenda tuthie tuingirite thiini ohoro muthiri kana ungenda gukorwo kiaraniria na ithuĩ namba itu ya SMS ni 2288 turenda gukorwo tukiurania niki kiratuma gukorwo kwina ikuũ nyingi muno cia atumia makigĩa ciana na ikuũ nyingi muno cia ciana cia ngenge. Hau niho tukorwo tukiurania muthenya umuthi na twina ndagitari Jane Wakahe, karibu sana. Thank you. Ni ngatho nyingi muno na nitukena ria twinawe. Ona ni ngenaga muno ndi guku. Tukena muno ria twinawe Kimuri. Ona ni ngenaga na ngatheka muno. Mageithie. Muriega eroria itu muthenya wa umuthi ndina gikeno tuthikiririe kũgitĩra ũrĩa atumia matagũkua tondu mutumia ari gũkua to mutumia okuaga gũkua muciĩ mugima koguo tuthikiririe ndeto icio. Asante, karibu sana daktari Kĩnũthia Njenga, karibu. Asante sana. Uri uko Mike. Ni ndio kuwega. To ukihorera kuria kwa mbari citu. Na ni undu mwega. Ngeithie roreri. Nyambe ngeithie mwirore na mututhikiria haria hothe angikorwo na njuge uguo daktari iga reke makorwo hakuhi tumahe to especially the young generation. Tondu topic ino turarĩrĩria ũngĩũririe 2000 up to about 2010 andu meciragia ni kaundu ge ukagathirite. But unfortunately ni kaundu karathie kaumirite. Okay, ndagitari Wakahe ni njui ni ukoretwo ugithie matura-ini muno na ni njui ona hena project ureka miena ya Kajiado na kuria kungi. Tatwire o ugithie na mbere na kwariria na andu na gukorwo kiarĩria na andu ni maundu mariku maria yumiria na muno makiria maundu maya ma atumia gukua makigĩa ciana. Kwina mathina maingi muno na kiria kinene muno ni kwaga umenyi. Tondu kwaga umenyi niguo utumaga maundu macio mangi mothe mekike tondu mutumia angikorwo no menyire ni akwihariria mbere ucio na amenye uria angigitira ari kunyita nda na uria angithie na mbere nayo na uria angigitira ndeo ndikaume na uria akinya kugia mwana angigira handu hega handu angirorwo wega atagukua. Riu kwina mathina maingi ati andu kwaga kumenya wa mbere mutumia we kwaga kumenya, wa keri tana kuingi kuria athiaga tondu andu athuri nio maugaga. Riu athuri kwaga kumenya tondu matimenyaga ati no nginya mateithĩrĩrie mutumia wao urinda. Mutumia urinda ni kindu very delicate ya kwenda kurorwo wega muno na guteithĩrĩrio na kumenyo akagira mwana uyu ku ndakagie mwana o uguo hinahi ona ni abatie kugira handu hega nyuma hakuhi kugo na nyamu cia githaka ni iroragwo ni iringi but ithuĩ turi andu na thuri ni maroranaga ni gucũthĩrio ni aria. Yes, so ithuĩ andu tubatie gwika atia so mutumia wina nda erore mwenyewe arorwo ni muthuriwe na ningi tugerie kugia na facility ikuhĩrĩirie kuri kundu andu ona angigeria muno na akiendaga ndarikinyira kuria abatie kugithie kugira mwana ucio safely. Koguo tugie na facility iri hakuhi na tugie na facility iri na indo iria ibatie ingihotekeka korwo kwahotekeka o handu ungihota handu hangiagirwo ciana ni mutumia no ngoro nginya thibitari ikorwo ibatie gukorwo iri kinya no ndu athieta kundu ngihota kungikinya kugia emergency ri ati mwana ucio no arutwo na ihenya kana mutumia angiambĩrĩria kura ri no ateithikie na ihenya na angĩkorwo thibitari yo ndĩhiana ũguo ri tucũthĩrĩrie ni arĩkũ mangĩkorwo na thĩna wa mũna tumatume otene thĩna ũcio ũtanambĩrĩria tumatume mathibitari marĩa manene thĩna ũcio ũtanambĩrĩria. Haha tũrĩnyitithania ri haha tondu kuri aria makiri icagi-ini na aingi ao ni ukuona ni marathie gathabarĩ kanene muno agigakinya haria angigira mwana. Atumia aya nao na riu ndrona nginya kwina arume aria mateithagĩrĩria atumia kugia ciana agigakinya hau nao tukumanyitithania atia na gutuike ati o gicagi kwinao mararuta wira acio metagwo TBA kana traditional birth attendants na ni mathomithetio kiasi. No wira wao ri ni kumenya atiriri uyu ni ariciara o wega
kana uyu ni arigia na gathina tumutume otene so uria mabatie kunyita muno ti ati no nginya manyita mutimia no nginya aherwo mwana hau mari mamenye ihenya atiriri uyu ri uria turona ri na ni moe ndirauga matioi ni moe kiasi no uria turona ri uyu ni abatie gutwarwo handu mbera bere tondu ona ta ithuĩ tarĩu nĩ ingĩona mũndũ mũrwaru ngoro rĩ nĩ njũĩ ndeto cia ngoro hanini no ndingĩthondeka ngoro so nĩ makwenda o kũu marĩ icagi-inĩ rĩ makamenya atĩrĩrĩ he ũrĩa rĩ tarĩu for example mũndũ wanaciara ciana 5 ũcio matikagerie kũmũciarithia tondu mũndũ wanaciara ciana ta 5 rĩ nĩ kuga atĩ nyũngũ yahũthire koguo agĩciara wa gatandatũ rĩ ahota kura kinya akue na ndũrĩ na mwĩkĩre so mabatie o tũkĩmathomithagia na magĩtũteithagia na nĩmekaga wĩra mwega na magĩtũteithagia rĩ tũmere atĩrĩrĩ hanyu hakinya haha mũngĩona kaũndũ ta gaka rĩ mũgateng'eria thibitarĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia nĩ rĩrĩa twĩrĩga haha o tũkĩarĩrĩria ndeto ici nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa kwĩharĩria na gũkorwo mũndũ akĩharĩria ũrĩa ona to kwĩharĩria kũgĩa mwana nĩ kwĩharĩria kuohanda kwĩharĩria kuohanda na ndagĩtarĩ wakaya agĩtwĩra mũno nginya ũrĩa njohi ĩkaga na ũrĩa thigara ĩkaga rĩu haha nĩ hagĩũka mũndũ twambĩrĩrie harĩa kĩhumo atĩ ona kwĩharĩria kũu gwa kuohanda ndauma naku nĩ kwĩharĩria na no marĩũka gwaku we ũramera hĩ na ndakwĩrorera rĩ ti irio iragũthũkĩra wĩna njoka ng'eni Mike nĩ kĩũria kĩega mũno na ũguo ndagĩtarĩ auga especially mutumia wohete kuohanda ni stress test ya mwĩrĩ tondu angĩkorwo ũrarĩ na thĩna wa mwĩrĩ kana mũrĩre mũru kana maũndũ marathiĩ ya mwĩrĩ mutumia wohanda nĩ ku amplify ma amplifyaga a good example angĩkorwo rĩngĩ nĩ arĩ na pressure angĩkorwo nĩ arĩ na cukari then ohanda maũndũ maya angĩgũkorwo akĩnyitwo wega nĩ gũthũka megũthũka unfortunately ũguo waiga nĩ tũrona cases where despite health care gũkorwo ĩgĩkora both private and public sector ũkonaga andũ magĩũka mohete nda ona matiramenya nĩ mohire angĩ ona maroka to nĩ maraura thakame na matiramenya and all these changes no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcoka thutha twambe twĩre andũ aitũ ũrĩa twaugire kuohanda especially mũndũ wagĩa ina relationship serious ndarahũthĩra family planning kana mũndũ waga period yake kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩceka na agĩcirĩria nĩ kuohanda angĩkorwo na relationship serious he maũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka one nĩ okorwo nĩ mũthuri agĩtige kũnyua njohi na mũno mutumia nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya kũrĩa korwo nĩ marakĩnyua gacohi akĩambia agĩtige maũndũ maya ma stress na maũndũ macio akorwo akĩharĩria tondũ nda yake ĩgakorwo ĩhiana tarĩ hekaru nĩwe ĩgakorwo ĩnyitĩte mwana ũyũ kaũndũ kangĩ even ingĩcoka thutha twarigana kwaria nĩ atĩ ũngĩrora na ndiũĩ nĩ percentage igana atĩa majority ya atumia arĩa marohanda nĩ marakorwo makavĩtwo under NHIF nĩ thirikari even ũgĩciria kuohanda korwo na NHIF tondũ wona wakorwo wĩna NHIF at least nĩ gũgũkava ũngĩkorwo ndũrĩ ikuũ ici nyingĩ irona na complication ici ingĩ irona nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ ohire nda na ndarĩ aranjia ndarĩ na insurance rĩu koguo agĩa na complication nĩ egwĩtigĩra gũthiĩ thibitarĩ tondũ na rĩngĩ ndarĩ na mbeca na the other thing is wona okorwo nĩ werwo nĩ wohete nda ti atĩ wanjie kũmaka na gwĩka atĩa wagĩrĩirwo nĩ kwanjia angĩkorwo ndũrakĩũĩ that point wanjie kliniki kliniki ici ciroraga ũngĩrora andũ aingĩ na the big mistake nyonete twĩkaga nĩ atĩ mutumia ohanda kaingĩ andũ aingĩ maconcentrateaga na mwana makarigĩturiti nyina karĩ iratathi rĩrĩa rĩohaga thwiti atĩ nyina nĩwe veso nĩ container ĩrĩa tũigaga haha na ũmenye health ya mwana ũkuĩtwo is 100% dependent na ya nyina ũngĩigi no nyina mwana outcome yake ndĩgakorwo ĩ njega na okorwo nĩ kliniki ici irũmĩrĩrwo ona ũrĩa ingiuga nĩ atĩ especially in remote areas kũrĩa andũ matarĩ na care community volunteer ũngĩthiĩ mwena wa Nyeri nĩ ũmonaga especially makorwo magĩceka pressure magĩceka cukari matũra-inĩ ona nĩ magĩrĩirwo nĩ gũbundithio gũgucia andũ aya back into the hospital nĩguo maheo ndawa kwanja diet supplements twaragia nĩ bure wa thirikari maheagwo bure na nĩ tũĩ nĩ isupportaga mwana ũyũ nĩ iheaga mwana ũyũ kĩrĩa nyina rĩngĩ atarahota kũatĩina kĩrĩa
na mutumia wohete nda akorwo akibundithio maundu maria utagirirwo ni kuona na maundu maria wagirirwo ni gwika na maria utagirirwo ni gwika na niyo ndu ngiuga probably hari atumia magana meri probably nyonaga omurareho ni muthuriwe kliniki leave alone kugia mwana kliniki no nginya ugo ndagitari no kliniki ni ndago kaikata tururuganite na Wanjikũ ati ndamure kliniki koragwo cienja ni support ya Wanjikũ tondu mutumia wetenda ni vulnerable ni mutumia ni fragile akiona muthuriwe hakuhi ni mara supportana ni arakorwo ena team ona stress ni gwaga thi which agigia na stress affectaga nginya kanja ko affect mwana uyu na ni twaririirie ndeto icio last time na okorwo ni mutumia oka clinic ici ni agirirwo ni kuguo especially the first 1 or 2 clinics dagitari igejo tene either ni nurse clinician kana ni dagitari wa mwana ni agirirwo ni gukorwo akimenya no kwenda kurumirirwo ni gynecologist tondu hau niho mahitia makauma na kuria mbere mundu akorwo na complication mundu ndari ona gynecologist ya dagitari ta Dr. Wakahe na riu tucoke tukona thina wa gutengera ndagika ya mwisho yes dagitari Wakahe he kiuria ndona kiurio kwina again maundu maria yumiria complications ria mutumia enanda riu ni turasigwa muno aigua miscarriages taru aroria mutumia muritu kura na mieri ina thina niki John Kikuyu no wega ni mundu me uraturiria gwiciria on behalf ya ni wega thengio muno John tondu we concerned na ni ndakena kwi maundu mamwe tutabatie mutumia tabatie kuona ari kuhanda mutumia ari kuhanda wa mbere ndabatie kura thakame atol ona kanini hindi ria nda irenyitirira hari nyina na hindi yo ni riria etereire kahinda karia gaguka mweri ucio ngi hindi yo no thakame kanini no hindi yo na ndo yate ari na nda tondu na ndakinyite kumiss period no ari kumiss period na erwo ari na nda proper ndabatie kuona thakame at all kuma hau kinya hihi agakinya kwambiriria kugia ruo riria kona kimira kiri na thakame hau gitagate-ini ndabatie kuona thakame ni kuga atia kuona thakame no kumanyishe maundu maingi na no nginya thie kwa ndagitari niguo arorwo tondu njira ya uciari ni ndaihu koguo ahota gukorwo no hahanja arekururire haraura thakame ahota gukorwo ni njira ya muthamaki ri na karonda handu araura thakame ahota gukorwo ona ni na kuria twetaga cervical cancer lesion kironda kiri cervix ni kiraura no kiria gitumakagia muno mundu ari na ndari ni ati plus etagwo nyugu jogu ne placenta jogu ya mwana jogu enyitagirira nyugu ya nyina oguo riu igacoka igacuhia cord iria heaga mwana irio so jogu inyitaine na nyina oguo so na neo finally mwana aciarwo tucoka tugaciarithia jogu no riu jogu ino ringi na ringi no irekie hanini igie kironda ikeuke hanini na hindi yo bleeding ni kuma na ringi ona yahota kwaga kuma by the way yahota gukeuka ihithe ona kuu na mwana akuire na kuu na gutiramenyeka no ungiona igikeuka hanini athie ake bleed hanini athie thibitari henya muno arorwo kana maundu meri angiko ti ndanene ri no akwa ake bleed tondu ari na kindu twetaga ectopic mukiha-ini no akorwo ake bleed tondu nyugu jogu ne atigana na nyina hanini na riu ectopic no nginya nyitwo tene ndikorage nyina ciuragaga manyina muno ino ya kuregera ya gutinakania jogu ri iyo tungimenyita tene actually kuri undu tuheaga andu dawa na kumahurukia na jogu iyo kenyitirira na mwana ucio agatura no ingitiga no kahando kiasi niguo ucio mwana ni agukua no ucio mwana ni akuma ari muku tondu jogu nio iheaga mwana oxygen na ni uheaga mwana irio koguo ngeherera nyina ni kuga riu nyina ndarahe mwana kiria batie kumuhe so thakame ni kindu very serious matengere thibitari muno
mekwo kindu gitagwo ultrasound kuonekane kana mwana ucio ari ho wega na kana ni njogu itiganite hanini na nyina. Airitu thiku ici ndagitari wa kahe uraigwa makiuga my womb my choice. Na ukaigwa ringi ni arauga uri uikara guku thiini wa container no twiraga nie go determine no guikara hau na kugwa abortions national ireko muno thiini wa Nairobi no na bururi uyu na nyingi ciacio irekirwo kundu na kuu Google-ini. Utaruo urauga atiri hi Mike niulizie kwa daktari nilifanya abortion sasa huwa naumwa na tumbo ya chini. What should I do because nishaifanywa scan and I was told I'm okay, help me. Abortions hizi naciore mundu wikite cigana onari ni iri mugiririria gukuanda ya njugu ino rauga kunyitirira ri no si lead kuri uhoro wa terminate pregnancy. Kure kurutada mithemba mingi na ku mathiaga uguo magacokorwo ri gwikira omukua ri. In fact ogegwa ate mundu ni arakuire na kuu akirutwo ndari ni tondu muromo wa nyugo ya mwana wetagwo cervix ni so sensitive ogemehutia hanini uguo yahota gutuma ukue o hau tondu inyitanite na nerve etagwo vagus nerve koguo ngemehutia kuhutia nerve ithiaga ngoro igakiria ngoro. So ni ugukuona utari urambiriria kurutwo nda liver kuremwo ni kunyita mwana thutha wakeri no athukio nyungu hindi yo no ethecwo very badly. Wagatatu ona riu ari kundu kwega kundu clean ararutirwo nda uria tuhingo cervix ucio muromo wa mwana ri wihinguraga naturally mundu ari in labor ukehingura naturally kana mwana angikuira na kuu thiini ri muromo ukehingura natural no riu tungitua turathie kuruta ndari tuhinguraga na watho tugaikia kwaramia na watho na riu tungiaramia uguo na watho ni kuga atiriri ringi na ringi yo cervix ndigacoka hari batie gukorwo koguo riria agakua mwana ungiri mwana araitikaga guitika akauma. So that's the other thing. The other thing ni ati kuruta ndoguo ri ni gutumaga icio material ire kuo ri kugia infection na kwagia infection ri ni kuga ati mikiha ria itwaraga matumbi niguo magakinyana na sperm ni hingikaga. Koguo ahota kuigua mundu riu ni ahingikire mikiha kana ni athukirie nyungu ni maundu maingi muno mekikaga physical makuruta nda liver ni maria psychological bakuaga macio na ndingiambiriria kuingirira but physical ni maundu maingi. Ahota gukaremwo ni kunyita nda ahota gukaremwo ni gukua nda maundu macio mothe. Daktari maigani kwe wakahe oikama tumukurio mabao kakuriwe uyo kauga I got pregnant in my 23 na mimba zangu zimekuwa zikitoka miezi 7. What is my problem? Wakinya mieri mugwanja deka uma oguo rento ya te mutumia ohada he kindu kimwe mwiri wa baga gwikwa ni kuriurwo the immunity na kurwo the immunity ri ni kuga one mutumia ndakabe kuhura nda no tondu mwana ni kindu kigeni. Most of this thina mau mangikona na immunity na thina kaingi wanjagia kumona the first trimester mieri ya mbere tatu angikorwo ni aranjia gukinyia mieri mugwanja na ndeka umari most likely ni supporting mechanism yake ikorwo either cervix yake ndirahota gu support uritu wa mwana kana pressure ira exertwo ni mwana na ikahinguka na akagia na miscarriage na especially ni howonaga ringi to mukimatuma kuri ndagitari wakahe mathie magikonya mwita McDonald stitch nayo ni guthie ikahingwo niguo supportwo kana ringi gukorwo ri ena thina wa pressure kana thina wa sukari thina medical utarakorwo ringi unyitekanite na utakorwo ringi unyitekanite no ukorwo ringi na thina wa haria ringi njogu ino kunyitirira kana ringi activities iria reka ni iranje gukorwo iki compromise haria nyungu yanyitirire na so kiringira mundu wananje kugia na miscarriage Mike ni ati have gynecologist murata waku tondu uyu mundu especially agagite cigana
mugwanja akigia ya mbere gie na miscarriage ya keri agirirwo ni gukorwo akiona ngai ndari wika heugoroga hi jenga what causes miscarriages because I've had 3 na bado sijafanikiwa. Yeah, so that's number 1, especially easy rate ni has to be either the vessel itself kana ure mwana kenyitireire na icio nicio agirirwo ni gukorwo ucio wa mbere. Ona the second one ndagirirwo ni mbere yo he ndagirirwo ni kuona gynecologist mathie through o handa ndakanone mundu ungi ona uriku gynecologist na hatire undu ungi na angikorwo ringi ni uyu miscarriages iria ithuĩ kaingĩ turona ri ni ici cia first term, ici cia mĩeri ya mbere 3 na kaingĩ ici ni urakiuga ringi no ciũke ringi tondu 1 mundu uyu ringi akiri na infection, mundu ringi na indo areka maundu areka ringi matari na we ukorwo ringi tondu nitui ta ijohi thigara maundu macio tondu nitui the first 3 months mwana supportagwo ni hormones mwiri-ini tondu ndari arakinya gwinyitirira gusupportwo ni placenta wega na agirirwo ni mundu agia miscarriage ya mbere mundu wothe wanagia things ndagitani yes ko bleed twagirwo ni gukorwo kiona pregnancy ni ruo kana ringi ona gwikorwo mutumia wohete nda ni mamenyaga about 20 some weeks ni agirwo ni gukorwo akigwa to frightening to mwana of course second trimester ni urigwa mwana agiikia mutumia wohete nda ni agirwo ni gukorwo akigwa mwana na amenye pattern ya mwana ni kuri simuvaga muthenya na ni kuri simuvaga especially utuko agigwa that pattern ya movement ni rathi kahorari ni agirwo ni gukorwo akimenyithia ndagitari wake na these days ultrasound ciikira pahari na ultrasound ciikira pahari itigathukia mwana ona angihurwo mirongo. So it's better to be careful in that. No, ugigia miscarriage imwe ndukambe kugia ndenge utambite kumenywo niki giatuma ugie miscarriage iyo to no gikorwo ringi 1 on parity horo wa rhesus factor ko ringi mwana ringi wa bleed hanini deno ni rahura the subsequent miscarriages iria wina cio na maundu ta macio. No wanagia miscarriage be careful lete ore kaingĩ kiria meka maikire ukoraga mundu uyu agite miscarriage kana na mundu ungi ni get into a relationship na mundu ungi no ndarenda mundu uyu amenye ni agite ki akahitha na riu akihitha ri arahitha muthuriwe kana uria menake na agacoka akahitha ndagitari kana clinician aria maramuona. So the problem becomes a revolving problem iria agirwo ni gukorwo githenga no nginya ono ni gynecologist no nginya akorwo agicekwo no nginya akorwo akirumirirwo na most of all maundu maingi maria arekaga ni twanjagia kwanjia kumathengia to even stress go under stress ni ukugia miscarriage to ni ura affect hormones ciaku. Okay labor ni kindu kingi nakio drona gikiandirio haha urauga good morning Jenga, I'm 32 years of age. This January I delivered my second born baby boy. My delivery was such a painful thing that I can't even imagine having another baby that soon. I had labor pains for a day that I almost went for theater, and the baby was so tired I almost lost it. Had no problem during my pregnancy. Labor pain ino akwe muthenya mugima na yote ha. Gutiri kindu kiega kiumaga raithi labor eriruo there is no shortcut about it labor eriruo tondu no nginya labor ihingure njira ihingure cervix ikoragwo ari karima kanini muno no nginya ihingurwe gakinya sentimita 10 na no nginya mwana atindikwo aikorokio mahinde-ini ariuma so labor ni kindu kiriruo na ndikuhenia atigitire ruo no wega wayo ni atiriri kuri uria tu monitaga labor ndibati kuri labor etagwo latent iyo ni karuo kanini gagoka gagathie no turi gukinya haria twitaga active labor uguo ni kuga ati mutimia ni ahingukite sentimita 4 na kuu thiini kuria mwana ariumira ahinguka akinya 10 so ari gukinya 4 tugaga riu ni atuika active na neo ndigucoka na thutha so kuma hau ari 4 centimeters ri mutimia ndabatie kuriba kurugamia mathaa 8 mundu wothe urariba mathaa 8 ucio kwina thina ndabatie gwitikirio aribe mathaa 8 kuri kindu twitaga pathogram tucugthagiriria ati arahinguka atia
na mwana araikũrũka atia na ngĩko mathaa manana magĩthira ndakinyĩte kũgĩa mwana rĩ ũcio nĩ mũndũ kũnindi kũnyakuo arutwo na C section na mwana ndabatiĩ gwĩtĩkĩrio anoge mũno kuona kũu thĩinĩ tondũ rĩu kwĩna facility cia gwĩka cia kũruta mwana raithi no ndirera airĩtu generation moke manjĩre atĩ twĩke section ndiramera mathure gwĩka section because gwĩka section tiguo raithi mwana ombirwo mwana ũrĩa abatiĩ kumĩra njĩra natural akiumĩra njĩra natural ngũcia nĩ twarĩirie ndeto icio hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ atĩ kũrĩ ũndũ agimaraga akauma akahota na kũhũrana na thĩ so mwana for the sake of the child nĩ etĩkĩria ume normally ona ũkĩigua ruo tondũ ruo rwa mwana rũthiraga mwana aciarwo thereafter rĩu nyina ndakĩrĩ na ruo so kũrĩa airĩtu maroka aingĩ generation ĩno ĩrenda gwĩkwo section atĩ nĩkĩ na ona tiruo nĩ atĩ nĩ matigathũkie njĩra ya mũthamaki ikare irio nyitu rĩu reke ndĩmere ũguo ũrĩ kũnyita nda wakinya kũrĩa ũgũkinyaga kũgĩa mwana njĩra ya mũthamaki nĩ yaregera upende usipende kana mwana nĩ akaumĩra hau kana akaumĩra nda nĩ yaregera because mwĩrĩ ndũĩ atĩ mwana akauma na section kana akaumĩra nako na mwĩrĩ nĩ wĩharagĩria gũciara so nĩ ũregeragia so matigeciria atĩ maragitĩra kĩndũ hau no ona mekwo section rĩ no nginya mateithĩrĩrie njĩra ya mũthamaki gũcoka o ta arĩa magĩra mwana na kũunja so matige gũtengerera section nĩ ũndũ ũguo but having said that please ũngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wĩkwo section rĩ ĩkwo section tondũ harĩ gĩtũmi either we were in danger kana mwana arĩ in danger kana erĩ in danger but ũtanetĩkĩra gwĩrwo kĩũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ kĩratũma ũnjĩke section nĩguo nawe understand tondũ kũrĩ andũ njũragia wekirwo section nĩkĩ ndiũĩ ndoririe ũngĩrwo nĩ ũgwĩkwo section rĩ by the time ũratwarwo ndũkarege by the time ũraharĩrio twarwo thieta rĩ ũrĩria nĩkĩ kĩratũma gĩkwo section nĩguo menye ta tũtarĩrie ũndũ wĩgiĩ maĩ amniotic fluid ukaigua kwĩna front waters na hind waters na kwĩ maĩ mangĩtũrĩka na mwana atigwo bado haha naho atĩ hathiaga atĩa ndagĩtarĩ mwana arĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya nyina aikaraga baluni-inĩ ya maĩ kĩbaluni we ikĩtwo kũu maĩ-inĩ so na maĩ macio nĩ very nice tondũ nĩ mamũgitagĩra maũndũ maingĩ mũno ona infection ndĩmũkinyagĩra na mabatiĩ gũikara ũguo kinya agaciarwo agitĩirwo kĩmaĩ-inĩ kĩu so harĩa kĩongo kĩrĩ tondũ kĩongo nĩkĩo kĩambagĩrĩria kuma harĩa kĩrĩ maĩ marĩa marĩ mbere ya kĩongo kĩu rĩ metagwo fore waters marĩa marĩ na gũkũ igũrũ metagwo hide waters no maĩ mamwe maya fore waters na hide waters no magũthaka guothe ti different the same water so maĩ macio matibatiĩ gũtũrĩka at all kinya mwana agakinya gũciarwo so mũtumia angĩambĩrĩria kuona arĩ na nda ambĩrĩrie kuona maĩ ta mathugumo makiuma na ndarahota kũhingĩrĩria rĩ athiĩ arorwo nĩkĩ kĩratũma maĩ macio matũrĩke reason mangĩtũrĩka kwĩ maũndũ merĩ mangĩkĩka wa mbere nĩ atĩ rĩu mwana nĩ atuĩka open kũingĩrwo nĩ infection cia njĩra ya mũthamaki ciothe na imwe ti njega kũrĩ ingĩ ciĩtagwo beta hemolytic ciũragaga mwana biũ so nĩ akinya kũingĩrwo nĩ infection so mwana tarĩ angĩkorwo nĩ atũrĩka maĩ na ndakinyĩte kahinda ga gũciarwo rĩmwe nĩ tũmadimĩtaga thibitarĩ nĩguo tũcũthĩrĩrie atĩ ndaragĩa infection na tũmahe antibiotics matikaige kũgĩa infection no angĩkorwo akinyĩte hĩndĩ ya gũciarwo rĩ nĩ abatiĩ arĩ gũtũrĩka maĩ mwana ũcio nĩ abatiĩ gũciarwo within 24 hours o no ngorwo nĩ kũ-induce ongorwo ndarĩ na ruo rĩ a-induce aciare mwana ũcio nĩguo ndakaige kũgĩra infection na kũu thĩinĩ so maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ kĩndũ gĩa gũcũthĩrĩrio mũno na especially ũngĩmenya nĩmo tarĩu wahaya hanini makauma makajati hanini macio nĩ maĩ ma mwana
kaingĩ na kaingĩ rĩmwe na matikoragwo matũrĩkĩte mũndũ agĩkinya kũgĩa mwana, so rĩmwe nĩ ndagĩtarĩ umatũraga mwenyewe. Njoke njuge ũhoro wa maĩ macio mabatiĩ gũkorwo me clear, matarĩ na rangi. Mangĩkorwo na rangi ta wa ngirini ũguo nĩ kuga atĩ mwana ũcio nĩ athiĩrĩire kĩoro na kũu nda thĩinĩ, na mangiuma me ngirini nĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Koguo ũcio nĩ mwana stressed, tondũ mwana agĩgakinya kũgĩa kĩoro na kũu nda nĩ kuga nĩ so stressed, aragire oxygen, arambĩrĩria gwĩthiĩra kĩoro. So ũcio nĩ mwana ũbatiĩ kũnyakuo na ihenya mũno, ndakathũke brain arĩ na kũu thĩinĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa maĩ mekaga nĩ atĩ maĩ macio no matũrĩke na code ĩtagwo atĩa code nĩyo njogu kĩndũ kĩu gĩa code the umbilical cord yume na nja, tondũ ĩkoragwo ĩnyitĩrĩirwo thĩinĩ wa maĩ onayo. So mangĩtũrĩka yume na nja, ũcio mwana nĩ agũkua, tondũ ĩngiuma nja ĩgĩe heho hanini, ũcio mwana nĩ akua. So rĩu koguo maĩ nĩ kĩndũ kĩa hinya mũno, tũteng'eragĩra kũrora biũ mangiuma atĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũtakinyĩte arĩ na mĩeri ta 5, mwana ũtangĩhona, and maybe nĩ infection arĩ nayo, kana nĩ cervix ĩyo yake ĩtararĩ njega, nĩkĩo yarekereria maĩ matũrĩka. Ũcio kaingĩ na kaingĩ rĩu ũyũ nĩ ũkũrekereria mathiĩ into labor magĩciare mwana ũcio, tondũ ndũngĩmĩiga kinya mũico. Okay. Nĩ no tũgũcoka hau he cervix, tondũ thĩinĩ ũhoro wothe wa gũciara cervix no nginya ĩrĩ oho, na ndĩrona ciũria ikĩũrio. No ndagĩtarĩ magacoka nao ingĩ o airĩtu aya agathiĩ na kũu akahũra mwĩnjoyo, acoka rũciinĩ akaitika mwathani diuma handũ hega, akanyua ndawa iria P2. Ũgaroria atĩrĩrĩ, ukikunywa P2 sana unaweza kosa kupata ball later. Kĩũria kĩega mũno, na especially ĩyo nĩ ndawa ĩrĩa most abused. Na ũngĩrora even kũndũ ta US, nyamũ ĩyo ĩroirwo constitutional amendment nĩ njĩke, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ-prescribe na maũndũ ta macio. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ, reke twambe tuge ndawa ĩno nĩ njega, tondũ kĩrĩa ĩkaga rĩ, yũkaga nĩguo angĩkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ arĩpĩtwo, kana or in most of those cases no aheo ndawa ĩyo nĩguo at least ndakae conceive. Na wona aheo rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo within 72 hours. Na twambe tũmere atĩrĩrĩ, EPLT 100%. Unfortunately, niĩ nĩ nyonete, kana fortunately nĩ nyonete andũ aingĩ mũno, especially gũkũ mohete nda, no amwĩra akauga ndanyuire P2, ndanyuire PT, but it's not 100% proof. The problem is, ndawa ĩyo kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, wona wamĩnyua rĩ, nĩ ĩheaga hormones shock. Na yahe hormone shock rĩ, ũngĩmĩnyua maingĩ rĩ, hormones ici nĩ ihianaga ta cia gũrũka, ta cia imbalance, ĩtagwo na Gĩkũyũ, gũkorwo rĩu ci imbalance. Na so subsequent mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ ekwanjia kuoha nda rĩ, kana nĩenda kuoha nda rĩ, no aremwo. No ndararemwo tondũ nyũngũ ĩna thĩna, araremwo tondũ nĩ agĩire na hormonal imbalance. Iria rĩu no nginya rĩu anjie gũkorwo to a point where you see them makoragwo nginya makĩanjia gũthiĩ kwa fertility consultant nĩguo ahote gwĩka. Ũracaria mũndũ ũgakora mũndũ ndanyua, nĩ arĩaga wega, mũndũ ndanyua njohi, ndarĩ ni drugs ekaga, okay, no mũthuri we everything is perfect, no wakora hormones ciake nĩcio ciathũkanirio tondũ nĩ acithogire, moco nĩ acithogire. So nĩ ngiuga especially andũ aitũ, angĩkorwo nĩ ũkinyĩte age ona nĩ ũraigua mwĩnjoyo nĩ ũgũkĩgĩa rĩ, be careful. Your last option yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo P2. If nĩ mũronana na mũndũ makĩria ya maita merĩ mweri kana mweri rita rĩmwe rĩ, hũthĩra family planning, na nĩ nyingĩ mũno njenga. There are so many. No cindano iria twaragĩrĩria, but amenye nĩ rĩa araplan kũgĩa ciana, no ĩkĩrwo no plant kana implant iria mekĩragwo guoko-inĩ, no ĩkĩrwo koiro, no mahũthĩre kondomu, mĩbira, no akorwo akĩmenyerera that nyamũ ĩyo anyua P2 ĩyo na ti kũmĩhũra kana kĩ, or even ĩrĩa ĩngĩnyua mweri rita rĩmwe, he hĩndĩ agakinya
na nä akanjia gå korwo na thä na na akona thä na nä å ndå wake to nä athogire na nä ahätanirie hormones ciake nä å kwarä horo wa scans ndona ciũria nacio no irorio horo wa scans ũyũ aroria atĩrĩrĩ hi Mike, please ask how many scans unastahili kufanya kwa sababu people argue ustahili kupitisha 3 during pregnancy. Ni scans iliko safe na niliko itali safe harĩ mũtumia woheted. Tukiarĩrĩria horo wa scan rĩ reke twambe tutue precisely clear tũraria horo wa abdominal ultrasound ti kĩndũ kĩngĩ. Now mũtumia wothe oha ndarĩ athiĩ enja clinic yake rĩ it's okay tio nginya no nĩ recommended at least around arorwo around 20 weeks arorwo mwaneha na mwana hiana atia atari na thina ndega nĩ mũndũ ũrĩa the pregnancy ĩyo nĩ raini ararũmĩrĩra graph ũrĩa yagĩrĩire na angĩkorwo ndarĩ na thina rĩ na everything looks okay na scan rĩ around that 35 weeks acekwo rĩngĩ scan ĩngĩ arorwo mwana ũcio aikarĩte atia tondũ angĩkorwo aikarĩte thĩ nĩyo twĩtaga breech nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrwo na nĩ ndĩrona haha rĩ twahota gũgeka CS. Okay, now so those are the two at least iria ngĩkwo. However, angĩgĩa na any complication nĩ tuge nĩ a bleed nĩ aturwo nĩ auga mwana ũcio da move wega nĩ anjia kuona maĩ mau ĩyo scan nĩ egwĩkwo na icio wahota gũkorwo agĩkwo scan nyingĩ na itirĩ thĩna they are not harmful to mwana na kana nyina no ideally around 20 weeks no eko scan kũrora mwana ikarĩte atĩa gũkĩrĩ makĩendaga kũmenya gender no to nginya amenye no ni new generation na harĩa mũico-inĩ acekwo between 30 to 35 weeks mwana ũcio ikarĩte atĩa kũhiana atĩa kũharĩria na harĩa mbere koguo rĩu toyo arauga nĩ kĩngĩtũma mwana akaga kũgarũrũka kama mimi niliambiwa mtoto ako transverse gũkĩrania so position cia mwana rĩ gũtirĩ kĩndũ specific atĩ ũngiuga kana kana gaka ge kanini ũrĩa karakora ũngĩkaona scan-inĩ rĩ gakoragwo ta gekĩharo gagĩthaka mũbira nĩ maĩ marĩa watwĩna gakoragwo football nĩ gũthaka o ũrĩa karaneneha rĩ nĩguo movement ici cia gũthaka irathiĩ na rĩu kũringana na ũrĩa gaikara rĩ ndiũĩ personally atĩ specifically kĩndũ atĩ no nginya atĩ mwana waku aregire kũroria mũtwe thĩ nĩ kĩndũ it's just the nature urere tene probably ndagĩtarĩ magĩthoma nĩ kwarĩ ũndũ ciagarũragwo nĩguo mwana ũyũ aikare ũrĩa kwagĩrĩire no thikũ ici ndigwĩciria kũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩkireciria kĩũndũ kĩu nĩ ũndũ wa risk iria involved. Actually by default mwana abatiĩ gũikara aroretie kĩongo na thĩ by default that's the natural way no angĩkorwo harĩa mahĩndĩ ma nyina kĩongo nĩkĩo the biggest organ mwana arĩ mũnini angĩkorwo mahĩndĩ marĩa ma nyina ti maiganu ti manene kũigana rĩ kĩongo gĩkorwo nĩ kĩregia gũikara hau rĩ nĩ agarũrũkaga akaroria kĩongo na igũrũ nĩguo gĩtige kũhihinywo akaiga bottom na thĩ tondũ bottom ticio ti nene ta kĩongo so by default abatiĩ gũikara kĩongo thĩ but kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũrahinga harĩa kĩanda kĩongo gĩikare wega rĩ nĩ acokaga na igũrũ akaroria na igũrũ transverse nĩ kuga atĩ aikaire ũguo so no marĩa maikaraga marũngi aitha kĩongo kĩrĩ igũrũ kana kĩongo kĩrĩ thĩ no transverse nĩ kuga atĩ makomete ũguo na nĩ maũndũ maingĩ mangĩtũma na kaingĩ transverse tuonaga mũtumia wanagĩa ciana nyingĩ tondũ rĩu nyũngũ nĩ yatuĩkire loose rĩu gũtirĩ mwena ũrĩa mwana atangĩkoma kana mangĩkorwo nĩ twana twĩrĩ tũrĩ inside tũragiana space rĩu gagakoma transverse rĩu tuge atĩ breech mwana kũrĩ hĩndĩ ciatanagwo no hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kwarĩ mathĩna mũno ma cesarean section atĩ kwĩra mũtumia agathĩnjwo nĩ kuga nĩ athiĩ gũkua but this days cesarean section nĩ safe nĩ quite safe so rĩu tũtitindaga tũkĩgarũra mwana ũrĩ breech arekagwo aciarwo na cesarean section na gĩtũmi nĩ tondũ angĩgeria gũciarwo no marĩ ũrĩa twetũkĩra breech delivery tene rĩrĩa ndarĩ students ciĩtĩkagwo ũngĩgeria gũciara mwana ũcio rĩ arĩkinya akinya kĩongo tondũ nĩkĩo kĩnene mũno rĩ anyitwo ngingo kĩongo kĩremere na kũu thĩinĩ na mwana nĩ aumire na ũru nĩ atĩ mwana arĩ kũigua heho hanini kana cord ĩrĩa ya mwana ĩrĩ kũigua heho hanini
mwana ucio no nginya huhie riu on their own niwe riu ari kuigua tari kagoro kangiuma kana kindu kiume kiigue heho no nginya mbirie kuhuhia ni trigger ya kuhuhia koguo ni waigua kiongo giki kiremeire thiini wa nyina na mwana ni arahuhiria na ku utirera arahuhia mai maria ma nyina so ciana nyingi cikuagira hau cikigeria kurutwo breach so these days angĩkorwo nĩ breach nĩ cesarean section angĩkorwo nĩ transverse nĩ cesarean section na mwana arĩtuĩka atĩa nĩ ohirwo nĩ njogu ati nĩ kũigua atumia makwe we wakwa aitĩtwo nĩ njogu twana nĩ waigua tũrĩ kũu maĩ-inĩ swimming pool iyo makoragwo ya amniotic fluid I call it a swimming pool na rĩmwe nĩ twĩkaga hop skip and jump so nĩ keohaga ngingo na gakeohora gakeoha rĩngĩ na gakeohora so kuoha ngingo ti ũndũ mũnene nĩ ũgũkora ta rĩu eka ultrasound ĩno rĩ ũkore nĩ keohire but a few minutes later gatiohete kana gakoha kũgũrũ gacoka gakohora ĩ ũrĩa karathaka but kũrĩ rĩrĩa kohaga rĩu gũkarehe thĩna gakaremwo nĩ kwĩohora na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũtumia arĩigua atĩ mwana ndarathaka wega in fact toguo ndagĩtarĩ akugĩte hau kabere nyina nĩ oĩ ũrĩa mwana athakaga ũrĩ gũkua mwana akinyia wiki cigana ũna rĩ I mean akinya harĩa athakagĩra gũtirĩ nyina ũtoĩ ũrĩa mwana athakaga na no ũigua atĩ ũyũ mwana ndarathaka wega ũmũthĩ ũngĩigua ũguo please teng'era kwa ndagĩtarĩ tondũ nĩ wakorwo eyohete na njogu na neohe na njogu na arĩitĩrwo na kũu na akue kaingĩ nĩ meyohaga makĩohoraga but sometimes nĩ gũtuĩka tight rĩngĩ makoha maita merĩ kana matatũ rĩu ĩkaremwo nĩ kuohoka rĩu agakinya kũnyongwo kana rĩngĩ ona akoho kũgũrũ nĩ kũgũrũ rĩngĩ akuoha kũgũrũ biũ yanyitĩrĩrio rĩ ĩkaremwo nĩ gũtwara oxygen rĩngĩ ona ti ngingo nĩ hweo kana ona kuoha nda tu so ũngĩkaigua mũtumia mũndũ atĩ mwana ndarathaka wega among other things gũthiũrũrwo kana nĩ ohetwo nĩ njogu angĩkĩkorwo arĩ muoyo rĩ tũmenya kuo ihenya mũno atanakua tondũ nĩ agũkwĩra na kuo angĩohwo biũ kuoha nda na kũgĩa mwana nĩ kĩama absolutely absolutely ũgatuĩka atĩ mwana ũyũ nĩ agimara na no rĩu nĩ mũramũra no nĩ kĩama rekei tũikĩrie asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yanyu he kĩũria gĩa cervix kĩha arauga hai kĩmũrĩ nini hufanya mtu kufura cervix during delivery I labored for so long ended up kufanyiwa CS and I could hear midwives saying nimefura cervix it was such a bad experience mtoto alienda up kupata cerebral palsy wajiro kuma Kiserian nijue rĩu haha nĩ tũkwarĩrĩria tondũ maya nĩ maingĩ marahanĩka no ũmwe weyumbĩria ũtwĩra kĩrĩa kĩamũhanĩkĩire tabarĩra yake mũrĩ rekei tũikĩrie ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Goko kwa
Alpha Mabati we customer witũ we wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi tũrĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ĩtĩkĩra nĩ ũremetwo. Ndiremetwo. Ndaigua yo atĩ waremirwo biũ. Ũyũ aremetwo biũ. Rĩu ũraremwo nĩ hau na niĩ ndĩ wa hau. Mzaĩri ũrĩa cire gũkorwo na ndebe 10 nĩ ũndũ wa kwĩganĩra. Nĩ ũkuona ĩno mũikaraga na ingĩ ithatũ. Mzaĩ mandeithia. Reke ngũtware kwa rĩrĩ kwa Boldrick Properties magwakĩre mũgayanage rent. Kaba kwĩyaria tũgwakĩre nyũmba ya gũkomborithia broti-inĩ ĩyo yaku. Renti tũgĩane na gĩcunjĩ kĩa 65 nawe ũrĩe gĩcunjĩ kĩa 35 ha ihinda rĩtakĩrĩte mĩaka 13. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0720 626 696 kana 0735 003 008. Tũcerere Gong Road Marsabit Plaza 4th floor room 403. Boldrick Properties, gateway to a better future. Madam ndaguthaitha ume. Tariki, tarora, ndina mbia. Waruta mbia ku. Iyo nĩ thiri, hĩndĩ ciothe ndiagaga mbia. Ekege kwĩra mũtumia waku ecirĩtie nĩ cira rĩega mũno. Agua kĩrega biũ. Mbeca ciakwa irio ete rĩ. Ino mĩa ndĩrejokeria. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nĩ ngatho nyingĩ mũno ndagĩtarĩ wa Kahe ũkoretwo ũrigitani-inĩ mĩaka igana tondũ nĩ ndirikana ũkĩnjĩra mũthee Jomo Kenyatta akĩanĩrĩrwo nĩ akua. Warĩ ndagĩtarĩ. Warĩ ndagĩtarĩ. Na Ikuru. Tũkire tũkĩrwo I didn't tell you tũkĩhuispĩrwo ina huispa. I didn't tell you no kũratuĩka mũthee nĩ akuĩte. Ndarĩ ndagĩtarĩ na Ikuru hĩndĩ ĩyo. PGH. 78. Kugo as a gynecologist kana we ndagĩtarĩ nĩ mĩaka igana na gynecologist we call it. Nĩkĩ 45 ndagĩtarĩ ngĩkĩruta wĩra hanini na Ikuru ngĩcoka ngĩũka etagwo specialize gynecology ngĩtuĩka gynecologist February 1984. Aingĩ anyu mũtiarĩ aciare. Icio kimi. So for over 39 years, ngoretwo ndĩ gynecologist. 39 years. Koguo he mwana wa delivery mĩaka ĩyo na we mũthuri we na ciana ciake na kana mũtumia we na ciana. Nĩ kũrega rĩu ndĩrarega kũ deliver no nĩ deliver ciana cia ciana ciakwa. Wow.
Koguo hatiri undu utonete thiini wa career yaku. Maige gutie medicine gutirikagia kuonwo no ni ngwĩcia nĩ nyonete maingĩ. Oyo urauga haki muri nilifanya mimi ni nini hufanya mtu kufura cervix during delivery. I labored for so long, ended up kufanywa CS, and I could hear midwife saying nimefura cervix. It was such a bad experience. Mtoto aliend up kupata CP, cerebral palsy. Wajiro kuma Kiserian. First of all, nyabe njuge sorry muno tondu gutie kindu kigithagia mundu magigita ta kuhe mwana ta kuhe nyina mwana uri na cerebral palsy tondu macio ni mathina for life. Na gutie mwana ono mwe uhatie kugia cerebral palsy. At least kuma uciari-ini no akigia maundu mangi no ari uciari-ini ndahatie kugia cerebral palsy. Now cervix ni muromo uria uhingukaga niguo mwana aume. Na muromo ucio uhingukaga kuma literally nothing ugakinya centimeter 10. Kiongo kia mwana ni gia centimeter 10. Koguo no nginya uhinguke centimeter 10 niguo kiongo gikahota kuma. Angikorwo maundu meri kwi maundu meri. Wa mbere angikorwo kiongo kia mwana gitirahota guikuruka mahindi-ini. Koguo hari kindu twitaga kaput kanyamu keyumbaga kiongo-ini kia mwana kaiyũire thakame gagatindĩka tondu kiongo isi nyũngũ irahihinya mwana aume na mwana ũyũ nĩ mũhingĩrĩrie nĩ mahĩndĩ. Koguo haha haria soft ha mwana ri hakeyumba kindu gikambĩrĩria kuma gitindĩkĩtwo no kiongo gitigĩtwo na thutha. So kindu kiu kitagwo kaput nĩ kuga atĩ mwana ũcio ageretie kuma kiongo gitigĩtwo no nĩ thakame rauma na nja na ucio nĩ ũndũ mũru mũno. Rĩu ĩngĩkorwo kaput ĩyo nĩ hihinyaga ĩyo cervix ya mwana. Cervix ĩbatie kũhingũka ĩrĩ njeke ihinguke completely. No ĩngĩkorwo nĩ rahihinywo rĩ kaimba. So tũngĩambĩrĩria kũigua atĩ cervix nĩ raimba rĩ na ũyũ ni aria either midwife kana ndagitari uroraga na kou thiini tukaigua ria cervix ihingukite na kana ni raimba. Ingĩkorwo ni raimba ri uguo ni kuga ati ino cervix ndirihota kuhinguka kuria mwana. No uguo ni kuga uyu ni mwana ubatie kunyakuo na ihenya arutwo either cervix itanagithuka muno kana mwana atanathuka tombo. Wa keri kuria atumia maciaragwo na kindu gitagwo cervical dystocia. Uguo ni kuga ati waciarirwo na cervix yaku no ngika ati ndikahinguka. So uterus iretindage ikihinya no cervix ndikahinguka, ikihinya ndikahinguka. So eyo nayo ni imbaga na ni kugiririria again mwana aume kinya akagia mwana ndabati uko. Ni hari njira ya kuonia mutumia uyu ena riu dystocia yo ndangimenya we ni ndagitari ukumenya tondu dystocia imenyekaga ari in labor. Tondu kuri uria cervix ibatie kuhinguka ta riu angiambiriria iyo twetire active labor ni twakinya centimeter 4 no nginya hinguke centimeter every hour. Okay. Koguo tungiikia ciara na kuu ciuma 4 thaa thita cirio 4 thaa 8 hari undu muru. Koguo thaa 8 ibatie gukorwo 6 plus. So no nginya hinguke at least a centimeter every hour na nikio njugire ati ari kwambĩrĩria active labor ndabatie guikara kuruga mathaa 8. Agikara kuruga mathaa 8 either cervix ndirahinguka kana kiongo gitirahota guikuruka kana uterus ndinogire ni push something wrong. Koguo ni abatie gwiko another emergency measures. So dystocia ndangimenya ni ndagitari ukumenya ati no cervix yona twatinda hari rihinguka reke twike operation. Koguo within 8 hours when you call we mwana uke to the CS. No ti within 8 hours, in fact even earlier. Todo agiko yuma 4 at noon no nginya ko iri ithathatu at 2 ikorwo 8 at 4 ithiage kihingukaga. So angikorwo ona no ekinye 7 kana 8 ne rugamire hau nerege piu. So if you keep checking na ndirahinguka ri then you take for cesarean section. Iyo ni mwena wa nyina.
no kuri maundu mangĩ ma mwana magĩtũmaga kinya ngorwo hũre very badly tukamenya atĩ rĩu mwana nĩ abatie kũrutwo. Ndagĩtarĩ he kĩũria ndenda gũkũria tondũ nĩ mũndũrũme ũrĩtie kĩũria gĩkĩ auga my wife nĩ mũritũ mĩeri 6 na nĩ arenda sex mũno, nĩ wega kuonana kĩmwĩrĩ muno kana nĩ kũha mwana Kamau aratwĩrora kũrĩa Makuyu. Kamau nĩ kĩũria kĩega na especially andũ aingĩ nĩ makoragwo na kĩũria kĩu and silently kĩiguaga na handũ na hau ndũgakĩona ithe mainstream na especially mũtumia kuohanda, mũtumia atarĩ na any complication no monane kĩmwĩrĩ nginya ndagĩka ya mũico. Actually nĩ iteithagĩrĩria even labor na kũgĩa mwana. Kĩrĩa twĩtigagĩra na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmenya angĩkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ mũtumia nĩ ara bleed, angĩkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ mũtumia nĩ araigua ruo, then that's something different. No hatarĩ thĩna even up to the last day no monane kĩmwĩrĩ, no monane ũrĩa mekwenda, hatirĩ na thĩna. Na especially kĩrĩa gĩtũmaga encourage especially maũndũ ta macio nĩ tondũ muthuri nĩ mahotaga kwaga kuona kĩmwĩrĩ muthuri ahongoke ahota kũrehera mutumia mũrimũ ũrĩa ũkagia mwana, mutumia akĩgĩa mwana. Then ogĩa ndarĩ haha naho nĩ hangĩnyonete hagĩkorwo na thĩna rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ ku abstain up to about 6 weeks. Arekwo mutumia hone kila kitu gĩcokera-ini na nyũngũ ya mwana onayo yambe ĩhone. Rĩu nĩ ũrona nginya aingĩ matireterera, which is a very unfortunate. No kaja kuona rĩngĩ complication ukaigua makiuga ndathire ngĩtumanio ũguo kĩronda gĩkĩhingũka, ndathire ngagĩgĩkwo atĩa, no rĩngĩ nĩ gweterera matetereire kĩronda kĩu kĩhone, especially tondũ rĩngĩ mutumia ona akĩthiĩ meciragia no CS atĩ thĩna. Ona mutumia akĩgĩa mwana normal delivery rĩ nĩ agĩaga na tia na tea icio rĩngĩ nona ona rĩngĩ nĩ egwĩka episiotomy hahingũrwo nĩguo mwana iganĩre hagatumwo, no nginya meterere 6 weeks hatarĩ na vaginal entry nginya njĩra ĩyo yambe ĩhone wega. Uga gũtumwo na haha he mũndũ ũroria ndagĩtarĩ wake, please Mike niulizie aki nilipata mtoto through CS nikasikia madaktari wakisema eti wameshona pamoja na uterus. Sorry, nĩngũcokia reke nyambe njokere ndeto cia sex hanini ndĩmere ona gũtuĩka nĩ maheo rũtha rĩ matikareke mũtumia akome on her back. The position matters. Mena rũtha kinya mwana akagĩo no makome mũtumia na kĩmwena tondũ mũtumia arĩ kũnyita nda akinyia wiki 20 mĩeri 5 angĩkoma na ngaro ũguo nyũngũ ĩyo ya mwana nĩ hihinyaga mĩkiha yake ĩtagwo vena cava na aorta na no atuĩke no akaremwo nĩ kwĩhe thakame na ona no afeinti arĩ akomete ũguo ona matareka ũndũ. So makĩonana kĩmwĩrĩ rĩ nĩ monane atakomete na ngara. Years of experience nĩ kota kũrethera wega ngwĩcirĩtie tarĩ gwatĩria na gũkomenta-inĩ njigua ĩgĩtwo kifo cha mende no rĩu koguo ona matekuona na kĩmwĩrĩ mutumia agĩrĩirwo nĩ gũkoma atĩa na mwena na ndĩkũmata kana nĩ right kana left. Nĩ njigua makiuga atĩ atũraga on their left, ndĩkũmata tondũ ũrĩ gũkoma na mwena rĩ nĩ wehereria ũritũ kuma mĩkiha ĩyo na nĩ ũkũhũra thakame wega na nĩ ũkũhuhia wega. In fact ũngĩkoma ũguo not only do you faint no na mwana nĩ akwaga oxygen na irio in that time. Na fortunately mutumia ũrĩ na ndangĩkoma ũguo rĩ in a little while nĩ ũkuona eka ũguo tondũ nĩ akwaga oxygen kĩongo na kegarũra. No angĩkorwo kuma kũrĩa mwĩjoinĩ kana angĩkorwo nĩ mũrĩu you know, but if they are alert angĩkoma na ngara nĩ akwĩgarũra very quickly tondũ nĩ torĩa ũngĩhingwo maniũrũ wĩgarũre. So yeah,
reke uyu wauga ati atumirwo kinya uterus. Akauga mimi niliulizie daktari, nilipata mtoto through CS, nikasikia madaktari wakisema eti wameshona pamoja na uterus. No kinya uterus itumwo. No koro yes ya. Yaani no ko mono una No. Tukiingira niguo tugeke section ri. Kwe stage kwere asiria tuthiagira. Ino ya mbere ni skin. Tukarenga skin. Tugacoka twaingira tukarenga kindu twitaga maguta fat. Tukaingira tukarenga kindu twitaga rectus sheath. Kiu ni kindarwa kinyitire ciiga kuu. Tukaingira tukeherania maso tukarenga kindu twitaga peritoneum. Riu hindi o nirio turikinyira nda. Nirio turikinyira nyungu ya mwana uterus. Twakinya kuu thiini tukeheria marawe niguo matweherere njira. Tugakiona nyungu wega, tuka make sure ni tweheria thungi, gwiciria ndeto cia fistula ni turiaririria ringi, tondu niyo ya imwe tukeheria thungi. So tugatema uterus proper. Na nogio kiongo kiu ndirakwira gia 10 cm kiriumira thiini wa uterus. So tukatema uterus tukaruta mwana, twaruta mwana ri tugacoka tukaruta njogu. Riu twaruta icio cieriri twathambia uterus thiini wega ri riu tukamituma. Toru no ngenge urute amniotic fluid na maundu maria mangi. Yes. Tugagithambia kuu thiini wega. Riu ri hau tutamire niguo turute mwana ri no nginya tutume uterus. Na in fact uterus ndetumagwo ituma rimwe itumagwo matuma matatu itself. Riu agituma uterus ugacoka uria ugukite ugatuma peritoneum ugatuma rectus ugatuma finally ugatuma maguta urikinya skin. Kugo uria watema noguo gukanige ucoketie. Yes. Kugo CS onoguo ndo matengagirira ti kaundu ni kindu gagutenderwo. In fact ni itema inene so big that it's very big. Ta imagine itema ire kuruta mwana uri mugima. It's a very big cut. Na nire asi nyingi. Yeah. Hey, naturaba. Kwa kodia ni quality wa periods na matiagiro ni kuonana kimwiri mieri iganona kuma mutumia agia mwana. Todo ya roli ati I kindly asked the doctor why I started having my periods immediately after I gave birth through CS. My son my son is 2 months old and can't stop crying uncontrollably. What could be the cause? He feeds well, not wet, and he has no fever. But mono ni ararira muno. Keria kega twambe tuge one mutumia tugire 6 weeks, at least 6 weeks. Mutumia negio ne gukorwo akitigwo woiki ambe ahone na maundu make mambe macokanirire. Athie cindano ya mwana ya wiki 6 ri ni agirio ni kwariririo uhoro wa family planning. Na family planning ni tondu kwanjia 6 weeks and above mutumia ucio agithie unprotected ahota kuohanda na nikiorona period ciake cia aige citiukaga nginya up to 6 months tondu ringi ni arongithia exclusively ati mwana ndararia no wone angi nyingi manjagia period tene na no menye either na period kana ndari no henda. So kiria giro ni gukorwa gikari especially period hatire thina as long as ti bleeding iri related ringi na retained product of conception kana ke agikorwo ni no mona ni period ciake that's okay. No aheo family planning na heo iria itegutuma arenge kana atwikie iria rikorwo ri low production. Number 2 agikorwo rigi agikorwo family planning iria kuheo ri ni mekwaria na ndagitari na most of them hindi ona koiro no ekirwo maundu mau magitoni ahonete tucoke hari mwana Mike hado na nikiorona even urona most countries including for matano infant mortality rates igethi iguru for some reason kugia mwana ni kindu ko kina gikeno muno but it seems to fade away thutha wa wiki imwe wa mweri umwe wiki 6 na hau niho mahitie maya mokagira ukaiguaga first of all to define terms ri embryo ni mwana wida ya nyina akindu mieri iri iyo ni tumite embryo na fetus
ni enda ya nyina kuma hau nginya agaciarwo mwana aciarwo ideally nginya mwaka wa mbere umwe wa life ri ucio nio twitaga infant na riu kiria kirehaga thina ni ati mwana aciarwo ni akinyia kahinda kaigana na wiki 3 ni anjia gukuruma tuhiana ta twa maikia kando tate celebration ya thira mwana uyu urarira na riu aiga ena mieri igana arauga ena mieri 2 months old mwana no infant na ikuiria iroka ri iria turoga na ikiongerereka ici cia infant ri ni kuma day 1 to 1 year ni agirirwo ni gukorwo akionwo ni pediatrician haha specifically and very clearly ndakonwo ni ndigitari wothe kana atwaro immediately kuri pediatrician tondu ni ndigitari uri othomeire horo wa ciana icio uraigwa mathie ringi mwana ucio kuonwo onwo ni any other tiga pediatrician they kaigwa ni aheo dawa ni ekwatia no ringi na mwana ringi ti thina wa murimo wa infection kana ki ringi mwana we na kaundu kage karathie na mbere karamurehera thina akajia gukorwo akajia gukorwo na mathina mangi nione pediatrician evaluate mwana kuma head to toe evaluate wega thina wake ni ukuonekana to mwana ni gukiriria tugita colic child iria ciaragwo na ni igukirira nayo ni guthie thirite but before you label mwana colic ensure tiwe ureka uguo ni pediatrician warora mwana ucio amo evaluate ona atiri kindu kingi arona ekioria na thina ungi matiga guthondeka ciana. I've seen Mike rĩu tuthiĩte to a point where nyina na ithe mwana ũciarĩtwo ũguo nĩ araheo dawa ona atakinyĩtie mwaka ũmwe nĩ nyina na ithe na tigukiuga kinya mwana mwaka ũmwe athondekwo nĩo araheo dawa ũguo akorwo rĩngĩ ona dawa iria araheo rĩ nĩcio iramũthũkĩra nĩcio iramũrehera thĩna. Please mwana ũcio none pediatrician na ti mũndũ ũngĩ, just pediatrician. Makĩheanaga ndeto gũkũ kaigua wakwa hanoga ũguo Olikuota iria igũkũ imatirwo gũkũ nyũmba cia andũ mukundia ngaki tiko ndagutiagĩrĩire hata kidogo gutia. First of all taru wonaga rĩngĩ mwana atĩ nĩ ahingana nĩ twambe tũcoke thutha na ndikĩrĩ pediatrician mwana ũciarĩtwo atanakinyia mwaka rĩ kaingĩ angĩhingana maniũrũ nĩ aremagwo nĩ kũhuhia tondu at that point nĩho arĩ flip kwanjia rĩu wahingana maniũrũ huhia na kanua which we all do. Rĩu rwana rĩngĩ arahingana akaremwo nĩ kũhuhia akaremwo nĩ kũrĩa na ono dawa maramũthindĩrĩria na rĩngĩ ndarahingana nĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ kĩ thĩinĩ wa mwana rĩngĩ arahingana tondu ithe nĩ agucagia gathigara nyũmba ĩno ĩngĩ rĩera nĩ humid na maniũrũ make matirĩ maramenyerera gũikara tondu nĩ mamenyerete kana rĩngĩ kĩndũ kĩngĩ mũtumia kana mũciĩ wĩna kana ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na perfumes urakora memutete perfume even wo kimuona ni uramigua kwa umbari utari na mask. What do you expect mwana ukunyitwo ni nyina onge niki kiu aragucia na to nyina atengerire wira oka aje kwihaka perfumes. But one of the causes iria iratuma ciana ikue in the first year of life ni mitugo ya kwajia gucitura mwana ni atwarwo kwa pediatrician ni atoro na thibitari nyingi ciothe level 4 ni ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na access ya pediatric services amwe na ngaini. Thursday rĩa twĩrĩga haha he kĩũria kĩa asphyxia yoki no arauga hai kĩburi I stayed in labor for an hour but after delivery my child didn't cry and he was later diagnosed with asphyxia which led him in getting in conversing and he's under medication. Can it affect him later in future? Ogetorikanagia asphyxia niki nerehagwo niki? Asphyxia ni kuga ndanona oxygen ya kuigana. Ithuothe tuhuhagia riera riri na oxygen. Na oxygen iyo igathie to the brain. I mean kĩoyo nĩ ngoro igatwarwo to the brain. Brain ĩngĩikara itarĩ na oxygen actually 3 minutes nĩ gũkua. So ĩnidaga gũkorwo na oxygen all the time. Rĩngĩ na rĩngĩ mwana agĩciarwo rĩngĩ amatĩrĩirio kuuma hĩndĩ-inĩ ma nyina ndarauma. Rĩngĩ in fact no ũkorwo na njogu ĩhihinyĩrĩirio mahĩndĩ-inĩ ma nyina. So o kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũma agĩe asphyxia
nĩ kũremwo nĩ kwaga kũgĩa mwana gũciarwo na ihenya kũnyitwo kũu mahĩndĩ-inĩ ma nyina kũhihinya njogu kana ona njogu gũkorwo ti ndĩrĩ na hinya wa kũigana kũrĩ rĩmwe njogu ikũraga so that ona ĩgĩkambĩrĩria kũgĩa mwana ũcio ndĩrahotaga kũmũhe enough oxygen na in fact that's one of the reasons twĩkaga ultrasound ĩyo ndagĩtarĩ akugaga na harĩa mũico-inĩ wa pregnancy tuone placenta ĩikaire atĩa wahota gwĩkwo ultrasound wĩrwo atĩ ĩno placenta nĩ calcified mũno mwana ũcio athiĩ arutwo ihenya tondũ ũguo nĩ kuga atĩ nĩ arĩgĩa na asphyxia nĩ kuga atĩ ndanagĩa na oxygen ya kũigana na ũngĩaga kũgĩa oxygen ya kũigana one of the first signs mbere ona cerebral palsy kagĩa nĩ kũgĩa conversions rĩu ndingĩhota kuga what the future holds but marũmanĩrĩre mũno na pediatrician acũthĩrĩrio huyo ungeakoria hai Mike niulizie daktari mtoi wangu alikufia kwa tumbo na nilienda CS nitaka for how long ndio nipate mtoto mwingine mwana kwĩrĩire nda first of all no nĩ wega kwambe kũmenyeke nĩkĩ gĩatũmire mwana kwĩre nda stillbirth ĩyo twĩtaga stillbirth nĩ gĩkundi for every 1,000 deliveries kuri 22 well, not 1,000 100,000 deliveries kuri 22 igukua in this country igukwira nda magakorwo makwĩrĩire nda so first of all why did nĩkĩ gĩatũmire agĩe stillbirth na wakerĩ nĩkĩ gĩatũmire kwa section na stillbirth maybe mwana ũcio nĩ ikaire uru because normally stillbirth tungimenya ni stillbirth ri na mwana ne ikaire na kiongo kirorete wega ri usually ni ko induce aga niguo mwana aciare normally no hakiri okitumi kiria giagitumirie kwa CS so first of all agikanyita ndege ambe acuthiririe niki yatumirie agi na stillbirth yo niguo ndigacokere tondu kuri maundu macokagira tu kugea section ti undu munene section ni honaga within 90 days you can mundu no akuenda within 90 days of gwikwo section mieri 3 so yo ndikugiririria the only thing ya kumenya ni ati anginyita nda agie mwana mbere ya miaka 2 thire riu anginyita nda ta riu agie mwana mbere ya miaka 2 ithire kironda kiu kinine miaka 2 no nginya agekwo cesarean section ingi no hakunyita nda hati undu tondu uterus riu uterus haria tutemaga na kuga njugire tutemaga handu hanene ri icokage kanyiha biyo koguo kasika kau ni kanini muno kiambiriria-ini na tondu nda ni kindu giikaraga mieri 10 gigakura ri riu ndituraga uterus o uguo so no anyite nda anytime thutha wa mieri 3 no amenye first amenye niki giatumire mwana kwire nda and second amenye agoda ukwaninite mieri 2 akaciara mwana na section daktari he hari tuhutirie na gweciria riu tondu ciuria cia P2 ni nyingi muno mimi nilikunywa nenda kwalia P2 hanini tasiute yeto wale hi Mike wala hi Mike nilipata mtoto na CS na sikuwa nimefunguka even 1 centimeter na mtoi Mike nilikunywa P2 last December na nikaolewa Feb anywa December February usho ni ahikio nikaolewa Feb na saa hii ni May sijapata mimba what could be the problem yoni P2 usiono ambere hi Mike my wife amekuwa akitumia P2 kwa muda mrefu swali langu ni zinaweza affect my power sio mtu umeororia haya mutumia onge nake wena kiuria oge yake ya P2 akauga good morning Mike mimi ni have sex with another man na nikakunywa P2 then getting home I'm with my husband na nimepata niko na ball could it be from my husband or from the gotiri itathekago no ni weka yaga ni kuria ru P2 ino ri nigwa athie na kuria nja ambe kuria gwikaga acoka nyingi oka nanywa P2 yo ku ni oka mucie
Riu kiuria giake kinene ni atiriri. Wow. No akandea kana no mundu muthuri wakwa. Ate ndaitari pitu ici ndari oguku tagitheri. Pitu ndagitari ria mwirire wega muno. Pitu ni hormone very powerful. Na P2 ndiaturirwo ya kunyuagwo ordinarily, yaturirwo andu maripitwo. So ungiripo ri ugathie thibitari ukaheo P2. How does P2 work? P2 ri tondu ni kihomoni kire hinya muno ri kuria thiini wa nyungu hari sponge yumbaga itagwo endometrium ikeyumba niwe mwana gwatuika fertilization niho mwana agoka kuland na niho akeingiria na akagia njogu na kure. So P2 ikaga atia P2 ri enyitaga because of the hormonal kugoithia ri enyitaga nyungu yo igakurura ikanyita sponge yo ikaruta completely, so that in fact mundu angenyua P2 ri about 3-4 days later ena period. Noguo niguo irutaga wira, ti ate egiragia mundu ndakanyite nda. In fact uria gwikikaga ni ate mwana we ni akufertilizwo noke akore kuria angenyitire ni kwaumire. So that's what P2 does. So ikiraga kukurura nyungu riria tabati gukururwo, igakira igakururwo ringi na nyungu iri uria yakeyo ate ikaraga kihinda giki kiganona hormones cia mwiri ikagwa ikauma ikaikara ringi, but ino ri so imbalance na gukurura nyungu yo. So hiyo imbalance no tume mundu akaremwo. So reke tuke hari uyo muthire kundu acoka mucii riu akihoe Ngai tondu P2 ndekugiria fertilization happens. Neo ne kuga sperm iria irikorwo na ihenya kuri ringiri niwe gutunga itumbi na kungihitia gukorwo ate P2 yo ndikuhota kunura ngothio. That uguo niguo feiraga. It's not 100%. Feiraga engiremwo ni kunura ngothio. So kungihitia gukonde nonuka riu ucio mwana ni akuingira na nie ndingihota kumwira ni wao. P2 doesn't make a difference. Uai ko kaderege ari jeru na muthea waku ni muiru. Ajia guthama reke tuikirie. So P2 tikendo kibati kunyuo muno. Reke tuikirie. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riua rihiu. Niguo gwitia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana utuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Migunda ndithiraga nigoro igiaga riu turakurehera Excellence Park
gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici hutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanithofanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na ngiri 500. No rute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ĩkĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Reke gwete ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ihe andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tushara Royal Town Grid Tower na ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Eure. Leo neno tayo kwa video yako ya mwisho ya kushutira huko. Mubara nĩ kũrĩ mĩgũnda. Mĩingĩ kiri. Mubara no iria tiga maeni. Akĩngĩ kwĩra mũtumia yaku ecirĩtie nĩ ciria rĩega mũno. Ahuba kĩrega biũ. Akĩrĩ mũgi no mbeca ciakwa irio ete rĩ. Inomia ndĩrejokeria. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, garden security, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tawa nene mũno ya gũsupply maĩ. Hũra namba ino 0790 300 300. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia na ndagĩtarĩ wa Kahe. Ndarora ngandona ona arĩa mena thĩna mũno ti eroreri. Tarĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa macini. Tarĩu nĩ ndorio ũhoro wa safe days. O haha njikarĩte nĩ ndaigua ndaheherwo ũhoro wa safe days. Ndorio atĩrĩrĩ safe days ciaga gũikara handũ hamwe nĩkĩ ikamenyekanaga nĩ kuma mweri 5 nginya mweri 9. Rĩu atĩ tĩnda igĩthama nake ũcio ũngĩ akoria atĩrĩrĩ P2 nayo rĩ ũngĩkĩonana kĩmwĩrĩ rũcinĩ no ũmenyue rũcinĩ ucoke taru uyu uguthiite na kuu kwi mutheo ngi acoka nyingi acoka gwake acoke nyingi uke hwaine ake muthuri nake akiuge no kenda mavata make uri safe na P2 eno jokere ringi ati P2 uria P2 ikaga ni gukurura nyungu ikakurura the endometrium igeka period yume ya kurura nyungu thiini ya mwana riu mwana ona atuika fertilized ndari hota kwinyitirira handu P2 ndirugamagia fertilization
P2 sperm ĩngĩkorana na itumbĩ na kũrĩa mũkiha-inĩ no ikũnyitana na ituĩke mwana. Ciatuĩka mwana rĩ oke enyitirĩre nyũngũ akore hatirĩ ha kwĩnyitĩrĩra ũguo nĩguo akuaga agakiumania na period. But ti hĩndĩ ciothe P2 ĩhotaga kũnũra, especially ũngĩkorwo kira ũkĩmĩhũthĩra maita maingĩ. Nyũngũ nĩ rĩkinya ĩtuĩke board ĩrege kũnũka, ĩrege kũrespond. Na ĩngĩrega kũrespond rĩ ũguo nĩ kuga fertilization ya happen no gũka gũtuĩka mwana. Koguo P2 kana ũnyuire rũcinĩ kana wanyua rĩ ĩtakũrũrĩte nyũngũ ti kuga atĩ ndũkũgĩa mwana. Na kũkũra nyũngũ nĩ kuga atĩ about ta thikũ 2-3 thutha wa ũmenywe ũcinywe then ukona thakame. Yeah. He uria nĩũkĩo gũtũrĩtie auga mũtumia wake nĩ acinyuaga mũno kana girlfriend yake nĩ mũcihũthĩri na akoria kana nayo no ĩmũthũkie kĩmanda mwena wake. Kĩũria kĩega mũno Mike, na aca ndĩngĩmũ affect. P2 rĩ ĩabsorbagwo thĩinĩ wa mũtumia na P2 rĩ ti ndĩngĩthiĩ through kuonana kĩmwĩrĩ. So ona ndarĩ na traces cia P2 harĩ mũtumia, hormones iria atumia manyuaga ciĩ thĩinĩ wa mũtumia itirĩ thĩinĩ wa mũthuri, so ĩyo ndĩngĩ affect. Harĩ ũyũ ũroria ũhoro wa safe days rĩ, safe days nĩ cimuvaga tondũ ũngĩrora rĩ we know atĩ normal period pattern ya mũtumia yagĩrĩirwo nĩ kuma 21 days period kahinda kau ka thikũ cia mweri rĩ no ciume kuma 21 nginya 35 na nĩkĩo ka average kĩndũ 28 na ũmenya mweri tugaga safe days iria icio nĩ the interval between periods ĩrĩa gatagatĩ ka mweri wake so 21 to 35 nĩkĩo na kaingĩ igĩũka around 28 days na okorwo nĩ period cia kerĩ no ciũke anywhere from 2 to 7 days nĩkĩo na kaingĩ igĩũka 3 to 5 days. Now ongerera mweri wa kalenda rĩ no wa 31 days no February kwa na 28 days. So ũyũ korwo aroria in relation to kalenda rĩ ndĩngĩhoteka to period ici itiroka nĩ atumia anini mũno me period regular atĩ ni am extremely 28 days kahinda gakwa nĩ karoka. Aingĩ nĩ mokaga 21 kwĩ marũgĩrĩria angĩ moka 28 they are irregular periods ciao nĩ ciũkaga ũguo. First of all twambe tuge atĩrĩrĩ even to the kwarĩrio horo of period safe mũtumia wothe wĩ irregular menstrual period that is safe days bottom line atiga gũcitara twagĩkorwo ĩno ya mweri ũyũ yoka 21 ĩrĩa ĩngĩ yoka 26 ĩrĩa ĩngĩ yoka 30 ĩrĩa ĩngĩ yoka kĩrĩ we ndũrĩ na safe days na ũyũ nĩ advisable eke family planning wega. Haya ũyũ wĩ period irregular rĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa safe days tũkuga quote and quote the safe underlined asa ne safe quote and quote todo even during those safe days no agĩ na pregnancy ti written on the wall. Na so ũngĩrora rĩ thikũ ya mbere kuma rĩrĩa ona period yake thikũ ya mbere nginya nĩ tuge thia thikũ 28 tũtiga gũcitara kĩrĩa agwa thia thikũ 28 rĩ thikũ ya mbere nginya thikũ ya 10 rĩ no akiuge rĩu e safe tondũ after thikũ 10 nona no wathi harĩa ha ovulation na hau no harehe thĩna na arĩkia thikũ ya 10 rĩ nginya kĩndũ 18 days rĩ na hau no akiuge nĩ safe days but ni quote and quote gũtirĩ kĩndũ kĩandĩke niĩ mũndũ ũtarenda kuohanda no mwĩjo arenda rĩ ingĩmwĩra clearly family planning tiga gũtara safe days tondũ no kwĩhĩtana. Nĩ ndona mũndũ ũroria niambiwe mũndũ ũtarĩ wagĩa mwana is it safe to use family planning? Mwana kitwa tũyũria araga kũgĩa mwana nĩkĩ araga kũgĩa mwana tondũ ndarĩ ona na kĩmwĩrĩ kana rĩngĩ na infertility na ndoĩ kana nĩkĩ kĩratũma age kũgĩa nda. Wangĩkorwo nĩ tondũ ndaranaga kĩmwĩrĩ which they are very rare these days rĩ na nĩagĩa na mũnya na a partner na nĩeciria rĩu nĩegũkĩenda gwĩka ũrĩa nĩegũkĩenda kũgĩa kũmenyerera ndakohe nda rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu no anjie family planning. No anga ndũrona na kĩmwĩrĩ angĩkorwo ndũgĩaga nda na bomenye ũraga kuonana kuoha nda nĩkĩ kĩratũma wage kuoha nda mũkĩonanaga kĩmwĩrĩ ũtekuonana kĩmwĩrĩ tigana na family planning to nginya ũcinyue ti cia pressure ti cia cukari ti irio tigana nacio
no akorwo ndũrwari na mũndũ na nĩmwagĩa mũndũ na ndũrĩ ramenya nĩ atĩa kũrathiĩ ndũgathi kũgũra over the counter thiĩ thibitarĩ nyingĩ nĩ irĩ section ya MCH kana ya family planning wororwo age yaku family history yaku pressure yaku na weight na BMI yaku weretherwo family planning ĩrĩa rĩu ũngĩka matigana na wakahe harĩa kana nĩ CS kana nĩ normal delivery matigana na ndagĩtarĩ wakahe marĩ coko kũ yes na koguo na nĩ ũkugĩte mũndũ wagĩa mwana abe aikare eherere kuonana kimwili ruo arauga atiriri niko na mtoi wa 3 months na niko na ball ya 2 months nitafanya nini nisaidie please leo no tugire leo niaje and you know so that's the reason why tugire na it justifies the fact that tugire umutumia after 6 weeks no oheda na after after hormones yaje gucoka wega na aje kona after 4 weeks na ko no aje kuoha no heda no riu ri tonyo hete ndari na na araiga otonyo hete ndari kiria gwika ri athie thibitari aje antenatal clinics kana mother child clinic ciake aheo supplements agisekwo thakame uria ikarite agisekwo pressure asekwo sukari asekwo mirimu ino enge athie na mbere riu ucio ne akagia mwana tugiciarwo ni kuonekanaga uguo most of these families ungirora waciarwo 70 ni hari waciaragwo 72 ana rĩngĩ ũkaigua 70 na 71 mũico-inĩ na hau ũkaigua ũngĩ nĩ aciarwo as long as nĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ as long as nĩ acekwo na kila kitu gĩ sawa rĩu the only way nĩ gũthiĩ na mbere na pregnancy ndagĩtarĩ wakae nĩ ũkugĩte kĩrĩa mũtumia aciara nĩ arĩrutwo nginya kĩrĩa gĩothe ningĩ kĩ ogo nĩ CS nĩ mũkũmũthambia ogoni no mo delivery ni njui ni gutwira uria mutigagirira mundu ni athera tondu uyu arauga atiriri hi Mike my sister died 8 days after delivery after postmortem the doctor found half of placenta was left in her please explain wow. Again eo ni matano death itabati gwikika na gwiciria ucio ni undu uri ruo njogu nio ikoragwo ikifidi mwana koguo njogu no nginya ikorwo ho kinya mwana riria kauma mwana agiuma ni kana ari na cesarean section riu gioko nikio tuikagia guoko theinie tukaruta wega tukamiruta yothe na tukona ni auma wega tugacoka tugaikia believe it tauro tugakumutha kuu uguo tuka make sure gutire kindu giatigwo gutinatigwo membranes iria ngumwirite kwa amniotic fluid ikoragwo kibaruni gutinatigwo membranes icio igutundite baruni yo na gutinatigwo placenta gitumi tondu ingitigwo ucio mutumia ari hatari-ini muno akura tondu uria nyungu ikaga ri haria njogu yuma ni kironda ni to rio ngiunura skin so no nginya unure guothe niguo hote kwinyitia itige ku bleed so egiko itigetio ona kanini ndikahota kwenyitia irituraga ibleedaga na in fact kura thakame nikio kindu kia namba imwe kiria kiuragaga atumia aria maragia ciana muno guku bururi uyu just bleeding so no akwa ke bleed tondu nyungu ndikuhotete kwenyitia for many reasons no riu reke tucokerio uyu giake ati kiria giatigirwo ni njogu na njogu ndibati gutigwo na kuu thiini kana ni cesarean section ni raithi tondu rio hau ni tuonaga na tukaigua no onenge eno enge njogure iri uria tumirutaga undu tumigucagia kahora na yauma yothe ri in fact tumianikaga uguo ta kimugate haha metha-ini tukarora mwena uria kunyitete nyina ri ni wauma wothe because kungiko kwe makumburu matigitwo na kuu thiini ri no nginya tuthie thieta tukarute makumburu macio niguo tondu tungitiga kwe maundu mere 1 ni kura 2 ikabutha ikahe mutumia infection koguo agukua either ni kura kana ni infection na infection ya nyungu ni kindu so bad ati enyitagwo ni nyungu kihinda kinene uria mwana anyitagwo ni nyungu no ingerifuka ithie mwiri wothe ucio mutumia ni athira
So akua nĩ maũndũ merĩ, either kura kana kũgĩa infection ya nyũngũ ya njogu ya tigirwo. Na njogu ti kĩndũ kĩbatiĩ gũtigwo kana araciarĩra kũ. Nĩ mabatiĩ kũrora njogu ona dispensary, nĩ mabatiĩ kũrora njogu atĩ no nĩ yauma yothe. Mangĩgĩa dalili atĩ ndiumĩte yothe nĩ matware mũndũ ũcio kũndũ angĩtwarwo theater arutwo. Na the other thing mangĩona nĩ atĩ ona bleeding ndĩrathira. Kũrĩ ũrĩa tuonaga tũcũthagĩrĩria tukona ĩno thakame rĩ ti kawaida nĩ aurire mũno. Kwoguo oneyo nĩ kũmera atĩ haha harĩ ũndũ ũrĩ na ũru na nyũngũ ĩno. Na ningĩ macoka kũrĩ ũndũ tũrambaga nyũngũ ũguo tũkamĩthuguya tukaigua nĩ yanyita ĩngĩnyita gĩkĩnyitũkia nĩ makũmenya. So ũcio ti ũndũ ũbatiĩ gwĩkĩka bũrũri. Kũndũ mũndũ araciarĩire kundu kuri andu makumenya etirire pe ataramu mathomeire uhoro wa kuci he case Troni I think ni last week dare heiro case yo ya mutumia ogwikara na muthuri atwire aciragia mutumia men matwire mensiragia na ihu no mari gwaterere ihu riri rikara mwaka hakuhe na nubindi eta kwa pseudosciences ni oluzwenda kumenya tena aki eco operation euma kindu kiana tari mummified kinyam kiana mummified kidi wita kinyam but kiria kiraumire okuri kindu kiarutirwo kindu kiarutirwo iyo ti pseudosciences pseudosciences ketwaje na onedo wakairia tukihe giki kingi nyingi kindu kiarutwo pseudosciences ni mutumia ngikoni arenda muno kugia mwana ri no agienda meciria na wambĩrĩrie kuona ona ndeke neneha na ona no akinye handu na age kuona periods tondu ni acirĩtie true enada no mwathie mweka scan ri kana mwacuthĩrĩria mwathima rĩrĩa tutari scan twathima na gũtirĩ mwana ũraigua so iyo tumitaga pseudosciences iyo ni nda ya kwĩigĩrĩra ni nda ya meciria no ni affectaga mwĩrĩ ndũngiuga ũngĩmuona ena maternity dress na arĩ na nda biũ kĩrĩa gĩtarĩ no mwana thĩinĩ na nyũngũ ndĩrĩ yakũrwo na hanini negwĩkwo atĩa rĩu ĩno iyo ni psychological toru ndari na kindu ari giciara ri riu etoraga etari yaciarwo kinyaga twarirwo psychologist mariririe ndeto icio riu kana psychiatrist onio biu agiciare ongo kimeciria githire that is pseudosciences ino enge ongo ni arutirwo kindu ri hari undu mwana agiagwo thiini for example no ukorwo mutumia ni wako akuite mwana na njogu iremwo ni kuhe mwana ucio irio kana oxygen na mwana ucio akuire thiini usually mwana angikuira thiini na njogu imenye ati ndire mwana irahe irio ri mwana nyina ni atigagwo kugia labor kugia na ruo na mwana ucio akauma no kuri occasions ye tiga itarutaga wira so mwana ri ni aremwo ni kuheo irio ni akuira nda na ni aikara nda agakiuma ota mameidiria cia Egypt agakiumira kuo riu uru ni atire ndagagiciara kuoneke mwana na ndakanyita ndenge tondu nyungu iri na mwana so no a operate ro kindu kiu mummified kirutwo nyungu ituike iheo rutha ya kunyita mwana ungi and how long kindu kiu kige mwana ucio agikara mummified forever no atore ko ukinyotene na da affect mutumia uyu na aturi ari ho ari mummified in fact ni mwega tondu daikagia poison ndabuthite angibuthira na kuu nirio thina na angibuthira na kuu mwiri ni uhota kumureject no atabuthite no atore literally forever tondu ni ta kindu kihumbire wega ni ta kahiga riu gaikairio kuu uguo gatire undu kareka mutumia thiini wa mwana no eja ya nyina thiini wa nyina no enda ya nyina system ya nyina ni amuigire ni ta mahira ikimuiga kando mahira na igire kando ndagitari wakahe tukiuga kwa heri rucini ro mathaa ndona matengera muno no ru ni ndona jararie gwitwo Kate ni arikitie gukinya atuthomere mohoro ukiuga kwa heri na muno makiria hari gwithema ikuo cia ciana na atumia manyina
no njugire ati the main thing no kwirora ndindaga ngiuga mutimia no nginya yende na no nginya ere ati andu aria mari nake mamwende na no nginya mamwende so mainly ni kwirora niguo akamenya kuria akagira mwana uyu anyita nda akamenya akumikua atia ende amikue wega akinya kugia mwana athure kundu kwega akugira mwana na kundu akahonoka tondu gutie mutimia ubatie gukua reke njuge ta guku gwitu ni gukuaga atimia ingi muno gikundi ungitugerekania na mabururi maria mari mbere for example ta guku gwitu for every 100,000 ni andu maciarwo gukuaga atimia 400 and beyond neo ne average kuri kundu gukuaga 2,000 bururi uyu witu kuri as high as 2,000 na ngi 200 so ugikorora kundu ta Sweden makuaga ana gerekania andu ana na 400 maitu which is very sad koguo atimia matibati gukua magiciara ciana in this day and age kana aikaire ku ni mabatie kumenya mutaratara uria mangirumirira niguo magakinya kuherwo mwana handu hega na handu mangihota kugia ciana na njuge namba ciakwa tondu last time ndoririo muno na Facebook andu makiuria tugukuruta ko wamisi yaku eko wamisi yaku ikoragwo ku ngoragwo Nairobi Hospital Doctors Plaza inside Nairobi Hospital Doctors Plaza second floor room 211 na namba citu cia thimu ni 0721 938 0721 938 second floor hale Doctors Plaza Monday to Friday na please atimia athuri ekejugi athuri mutigetekeria atimia anyu makue magiciara tondu matifatie asante ni gatho nyingi muno ndagitari tukirikia rucini ruru to nao o kama to makuria ni wajane room 211 room 211 mari gakinya kuore haria kwa ndagitari wa kahe makwambite guka kuwe nawe kiugo gya kukia muico ukira andu niguo tu gutikagie mutumia kana mwana ugukua mwana agiciarwo kiuria kega muno Mike gego kwa kia muico ni kwira andu itu especially kahinda gaka day and age gutire nema mutumia wagirwo ni gukwa wagikua kana mwana wagirwo ni gukua aciarwo ni tukinyeta with technology and services we have ona thirikari ikaruta wira mwega muno ati mutumia wothe hari ari even 500 shillings ni kuhota ku access health care and especially during the pregnancy through NHIF kinyike kirege mera ni ati mutumia especially there are two scenarios angikorwo ni uramenya ni ukuhanda menya riri ukohanda gathina karia wina kono kuneneha gakaneneha abothie wone ndigitari viusekwo viuthimwo na preferably muke na muthuri number 2 wona wohanda thibitari o yothe hakuhi na capability ya kuhota ugie mwana mitue your friend ungiturwo ni mutwe ungiturwo ni ha ungiigwa kaundu gatariha ndukanathie pharmacy kana kaundu kau kage kana kuoya dawa ya mundu ungi wahota kuoya dawa emwe ugie na miscarriage wahota kuoya dawa emwe yojie mwana ucio wida yaku kana ona yurage mwana ucio waku wohanda menya mwiri waku uraturitia andu eri uraturiti mwana ucio wi thiini waku na mwana ucio nawe mwenyewe thie thibitari na thibitari ria guthie umenye ni iriku na uria ugukuona at least ona no mwire no ukue information na kafuku karia maheagwo gakuonania ni wonekire na waheirwo dawa iriku okay yes ahe mundu uraria maratathi na tissue ni mutumia akoria ka no se mo affect akaga kugia mwana aroha araria maratathi ndekeno ni agirwo ni gukorwo daktari mtu anakula karatasi ya vitabu na tissue na kumeza inaweza kumzuia mtu kuwa mjamzito. Please, I need help. Ndakatobe turorerere araria maratathi na tissue niki maundu mere. One, ahota uko mwiri wake wina minerals kana your piking on that perspective na nikucaria racaria niguo tene wonaga magithii gucaria riumba na maundu ta macio. Number 2, could there be some psychiatric issues nayo ringi na niekwenda gugika na stress na maundu ta macio niambia se kuri wararia athondekwo na ahota gutiga ku grave maratathi mau. There is something mwiri ura communicate hariwe. As far as maratathi maya ma kawaida ri, well no iko process on makihuthirite chemicals
chemicals icio no imo affect, but wona retanu karengera nda no tairio no gurithie rugithie, unlike nylon na maratathi na indo na plastic na indo ta icio mwiri ndukuhota ringi gukorwo kimuteithiriria. Asante. Na tulio hale kahigo. Mulio hale kahigo stage hale. St Peter and Ann Medical Center. Banyu ni hura rimwe ngeti uteithio kidogo. No area 0722 150 620. Very nice. Yes. I think the next topic to kwarireria ni topic yake ndugitetwo periods. Ati kido kia keige twina SMS 500 na SMS iria nyingi cia haha ni undu wigie periods irregular jenga mambo periods zangu problems within have problems niki have sex whether protected or unprotected zinaruka my periods have problems within sex hazitoki after 3 days periods irregular periods ni kugatia kina by the Sunday ni periods day. Is it? Periods care day. Periods care day. Ugwisia Thursday ni twacoka twambe turania tiriri mwana wakwa kaide tugakwa kagiro ni kwaje guthomithio horo wa periods day ucenjia gwa horo wa periods yake agiro ni gukorwo agithomithio ni isi safe days na non safe days ni kugatia irregular periods flow, you know taru hadrona agamakiuga periods have heavy periods ni kugatia masio ni moto wako tukirora. Asante sana ngatho nyingi muno ne guikarania na ithuĩ tukwira ha hetagwo Kimuri University na ni tukwaja graduate thia nduri kama moto akayo certificate yake ni undu ni mathomire muno ni ngatho nyingi muno ndagitari wa kahe. Asante muno, we really do appreciate ndagitari Kinothia ngatho nyingi muno gacokia ngatho nyingi muno ona uria ndagitari yoka Kimuri so turekerie hau to ne jwe ndagitari ni arahitajika ngatho nyingi muno mutindie thayo mwongirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime muno kumaragia na haha ndimutware mwena uria ungi kuria nake Kate etari muno gututwara matura-ini. Kate na ni jwe wauma matura-ini ndagitari wa kahe haha kiuria ogyo thio ngenda kumuheherera free consultation umuthi nduguthi aria Nairobi Hospital. Ngatho cia mwanya Mike ni ngukorwo ngimucaria twaranirie hanini. Asante. Na mwiroreri mweno uyu ngi wa studio tugukorwo tugikurehera mohoro maitu maitha riri na njira nguhi na tugukorwo tukirora Kirinyaga tukarora kuria mwena wa Nyeri. Ni njitao Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu maitha riri igoti nene ria gicugu ni rirahariria giikaro na aikaria mwena ucio ya kwariria njira itiganite cia gutwithania macira nja wa igoti. Mwandiki witu wa mohoro kuma mwena ucio Boni Wathuku ni ararumirira ndeto ino na ihinda riri tugukorwo tukinyitania nake na njira ya imwe kwa imwe atutariria makiria. Boni Negatho Kate otogwa arekia kuga ni matwe mwena wa Kudus kuria mubango wothe igoti na kana ruhonge rwa cirithania rwambikite mitaratara ya ukorwo igiteithiriria a Kenya kana aikari makorwo makigeragia gutwithania macira nigetha macira maria makoretwo igoti-ini makorwo magithie na gikiro gia thi na ihinda riri tukorwo tukinyitanira na mucirithania wa igoti ria gicugu atutariria twire niki gitumite moke na mubango uyu na uteithitie atia kana ukorwo giteithia na njira iriku. Twanjiririe tuna maritwa karibu kwa Inoro TV utwire maritwa no twire thenya umuthi nikikira. Thank you muno. Ni njitagwo Lea Wadia wa Kafaria ndimucithirithania haha gicugu igoti ria gicugu no muthi uyu togwo wauga nituroka nitwauma igoti-ini twerehe guku nja niguo twaranirie twirane atiriri macira maya me igoti-ini ri tungimanina na njira iriku ni njira iriku ingi tungitua mathina maria twinamo ithui gatagati wa ithui turi andu ni niguo tunine macira narua mahote tutige kuwea gutumira mbeca nyingi igoti-ini koguo nikio turenda muke haha Kutus haha nja wa Catholic Church niho tugukorwo tutindite muthenya mugima ni undu wa inyui tondu muthi ni muthenya wanyu. Itura ria gicugu kana matura maria marigiceirie ni macira mariko makoragwo me maingi na ni mo mungienda ringi makorwo magithii na gikiro gia thi.
muno guku kwi macira maingi ma migunda itondo migunda guku igoro na ni ndo wa migunda ri ni kuma macira maingi ma andu kuhurana andu kurumana one maundu macira magithira narua itungiiguithania ni turatuma andu kuri aiguithania aria marihagwo ni igoti niguo mukahota guikara mukaraniria muri parties igiri niguo muhote kumana na aja kana solution yanyu ya mathina maria mamurigiceirie koguo muno guku ni mathina ma maundu marigiceirie maundu ma migunda na mau nimo tungienda tuninanine ina ruwa igongona riri ukore kihucisha kana rikore githia atia kana rikwambiriria kuririkerera nginya mwena uri turanjiriria haha Kutus Junction ni tuguthie maguru uguo tuthie tugereire tauni niguo tuthie tugitaga andu tukimeraga program iria twinayo muthi tucoke turikirire haria Catholic Church hauja au niho tugukorwo na the main event nigukorwo na jaji wa Kirugania ni eguka kwina registrar wa mediation kana aiguithania ni egukorwo ari hau koguo hau niho hena the main function no ho tugukorwo na tents tutirutaga wira turiika ni turutaga wira na other departments ya thirikari othe megukorwo mari hau tugutinda hau kuma thaa ici nya thaa 11:30 tugukorwo turi hau ni ngatho kete uguo akerekia kuigua maundu makorwo makigario uguo county-ini ya Kirinyaga na nitukorwo twikuharĩria mohoro-ini ma taarifa-ini citu cia kuma thaa 10 guthie guo nginya thaa 1 thaa 3 nigetha muikari wothe akorwo akimenya magoti mauma mwena wa Kirinyaga handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus county-ini ino njitagwo Boni wa Thukuru. Gatho cia mwanya thuku nundu wa riboti ino na riu mwiroreri kuma ku kaunti ya Kirinyaga torore kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria atwarithia a nduthi tauni-ini ya Nyeri ni maramukira githomo kia wonjoria na wigithia riri thogora wa muturire uthiete na mbere kwambatira githomo giki kiraheanwo kanitha-ini wa Pefa tauni-ini ya Nyeri na riu reke tunyitanire na mwandiki witu wa kaunti ya Nyeri Martin Munene atuwe uhoro makiria Martin agikorwo no rajigwa na njira igwete tutaririe uria kurathi na mbere githomo-ini kiu. Nĩ wega mũno Kate no tũgũra kiuga nĩ atĩ tukĩrĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Pefa no menye mũno gũkũ matũra-inĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũgĩtũma matũra mathiĩ na mbere wega nĩ ũnyitanĩri wa honge itiganĩte na rĩu ũmũthĩ nĩtũrona kanitha na rũhonge rwa ũkui nĩ rwa mũno rwa nduthi makĩnyitana andũ aya makĩamũkĩra gĩthomo na ndĩrenda ngũrũngeranĩria na bishofu ũrĩa ũkĩharĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ na tũkĩaria na andũ a nduthi ngwenda ũkĩha bishofu na karibu mũno Inooro TV ngwenda ũrore harĩa na ũtũtarĩrie rĩngĩ nĩkĩ tumite mukorwo na gikaro giki umuthi na matanya manyu ni mariko gikaro-ini giki ni ngatho nyingi muno makiria ni tondu wa muthenya wa umuthi amaritwo makwa njitagwo Bishop James Ndirago wa Njoroge ni murori wa makanitha ma Pefa Mount Kenya Region na senior pastor guku murona Pefa Church no umuthi ni muthenya munene muno tweciririe tugie na mucemanio wa kurehe atwarithia othe a boda boda thiini wa Rware Ward nigetha tugie na hindira kugwatanira gatagati gaitu nao uhoro wa maundu ma uigithia maundu ma savings na maundu makonie uria andu tungibanga ni undu wa muturire uria uroka tukiona ta kanitha na andu a boda ni twagiriire uhoro wa guikarania hamwe na tugie na uhoro wa uria tungihota kwiyaka muturire-ini na tondu aya ni a brothers and our sisters ni ciana citu ni ari na aria maitu tukiona ni wega ta kanitha tuikare hakuhi nao na twaranirie na tukigomana hamwe na atongoria ao tukira no muthi ni muthenya tukugomana nigetha tuhote kumenya uria muturire witu wa rucio guikara thengio muno na ringi akwenjera nguhi ringi ni moritu mariku ringi kuma haria wikarite rona makigomera atwarithia ya nduthi maino muno mahinda-ini maturona muturire wa batirite muno uhoro wa mani ati kurigana uria muramenya economy hana na nginya no kuyi no kiri mathina maguo na andu amwe tukiri ona uguko matura-ini tukiona biyo kweri ni kwina mathina maingi uhoro wa uchumi ni timuikaru wega indo ni nyongerere muno ona wateja ingeo matironeka na tugacoka tukona ningi mwena uria ungi ona nginya nyumba iria maikaraga at times is very hard ni huritu muno kurizi mbeca cia nyumba tugakiona ni wega tugie na mundu ungi gutwira atiriri undu tungiota kuthondeka atia ni undu wa future Thengio muno Bishop ujetekerie ngurungeraniria na mutongoria wa atwarithia a nduthi ngwenda utwire witagwo atia no rore haria uguo ngwenda urore uguo urore haria unjire witagwo atia coke unjire atiriri ringi ta atwarithia nduthi ni mathina mariku mukoretwo namo na githomo giki kio muthi ringi muratanya gicenjie miturire yanyu kana mikarire yanyu atia hamaritwa mwakwa njitagwo Francis Kimani Kahuho na maundu-ini mothe ni chairman wa boda boda wa haha Nyeri town na twitaga ward ya Rware
na nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ kĩharĩrĩirio nĩ Bishop Ndirango hamwe na ithuĩ atwarithia a bodaboda arware, na nĩ tũretĩkia atĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩkoragwo gĩtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ gĩkwararamia meciria maitũ mwena-inĩ wa wonjoria, mwena-inĩ wa ũkũria na mwena-inĩ wa mĩikarĩre-inĩ itũ ya mĩtũrĩre ya o mũthenya. Nĩ wega nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na atwarithia a nduthi na atongoria angĩ na arĩa othe mekuruhanĩtie na gĩthomo gĩkĩ. Ũririkane o toguo gũgĩtarĩria nĩ atĩ matũra makoragwo magĩkũra rĩrĩa honge itiganĩte kana andũ matiganĩte manyitanĩra, na ũmũthĩ tũrona kanitha na rũhonge rwa ũkui mũno mũno andũ a bodaboda makĩnyitanĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo, nĩgetha andũ aya makĩruta wĩra thengia ũrĩa mũtũrĩre ũhuana ũmũthĩ ona rũciũ rwao rũkorwo rũkĩgacĩra. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene na mbica ici irahũrwo nĩ Ephantus Maina. Ngatho cia mwanya munene mwina Ephantus na mwiroreri hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa riri, no ndugathi haraya amu mohoro mana mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro maraharĩrĩria tugukorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩrwo na ciehanda thaa 7. Ndugathi haraya, ni njĩtagwo Kate Muthoni, tucemanie ciehanda thaa 7.